Ngai nĩ atũgeragia. Mũrimũ ũcio wĩnaguo ti wa gũkũnina, mũrimũ ũcio nĩ wa gũkũgeria. One kana no ũmũtiganĩrie, one kana no ũtige mahoya, one kana no ũtige gũthiĩ nyũmba ya Ngai, tondũ nĩ kũrĩ andũ mageretio Caimo nĩ Ngai, ti Caitani, nĩ Ngai. Matirathiĩ kanitha, mũruna Ngai ta matiganĩirie, makona manyũrũrie Ngai. Na rĩrĩa mũndũ aga gũthiĩ nyũmba ya Ngai, ũkoragwo ũkĩnyũrũria Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova, Ngai no kũmarekereria marekereirie. Ũmũthĩ twĩna andũ mairĩte ngoro nĩ kiugo kĩa Jehova, twĩna andũ kinya kiugo ta gĩkĩ heanĩte, no ũkuona mũndũ agĩkomenti hau gũtũnyarara. Tondũ nĩ airire ngoro rũcinĩ, no twamuonaga social media, tũkona wĩra ũrĩa araruta, tũkona kũrĩa mabũrũri marĩa athire gwetha mbia cia thitima, mbia cia barabara, mbia cia mathibitarĩ. Thutha wa Uhuru kwaga kuonekana rĩ, na maiga matiramũkinyĩra rĩ, nao makĩyethera Ngai ĩngĩ yao ya kũmatongoria, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthiaga gĩtarĩ na Ngai. Rĩu nake Uhuru akiuma mabũrũri ma nanja agĩũka, nake mũthamaki ũrĩa wĩho rĩrĩa arĩ deputy agĩkorwo nake nĩ ethondekeire kĩũndũ gĩake. Andũ makĩeheria Ngai ya Uhuru, magĩkĩra Ngai yao. Rĩu handũ haha nĩ tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa mũthamaki ũrĩa twĩna twĩnake. Ngai amũteithie, tũmũhoere, tũhoere bũrũri witũ, nĩgetha Ngai amũhe ũgĩ ũkĩrĩte wa thamaki arĩa twanakorwo nao. Nĩguo rĩu rĩtahu. Yes, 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 yes. Kwerwo atia, kwerwo atia, my friend, mũrata wakwa, my subscriber, my fan. Nĩ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyereire. Karibu sana, ngũnyite ũgeni platform-inĩ ĩno itũ Ngai atũhete, na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyereire na agakũrathima, na thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe, we subscriber wakwa. Na we ũta subscribe-ĩte, nĩ ngwĩraga ũga subscribe nĩgetha tũgatwaranaga, na nĩ ngwĩraga wa subscribe ũka make sure nĩ wahihinya notification bell nĩgetha twaki upload content ugakorwo wĩ notified. Na thank you so much, thank you so much. Na njokerie bado customers a kuma gwa Tayari Lands and Housing arĩa tũkoretwo tũkĩenderia broti, na arĩa mũragũrire Kithioko phase 5, ndĩmũcokerie ngatho na ndĩmwĩre thutha wa mweri ũmwe kana mĩeri 2 taito cianyu nĩ cigũkorwo cikiuma, arĩa mũrĩhĩte cash na arĩa mũrakĩgũrire na installment mũthiĩ na mbere kũrĩha gwa kahinda kau mũraheirwo mĩeri 6, na ciakĩrĩ mwakĩrĩkia kũrĩha mweterere taito cianyu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ndĩrakwenderia broti cia 130,000 kuma gwa Tayari Lands and Housing ciĩ mwena wa Matuu, broti cia 50 by 100, broti ciĩ handũ hega mũno hakuhĩ na bara, kuma barabara-inĩ nĩ kilomita 1, na harĩa cirĩ nĩ kũndũ kwĩna thitima na nĩ kũndũ kwĩna maĩ na nĩ kũndũ ũngĩaka na ũseto immediately, na nĩ kũndũ kwĩna tĩri mwega mũno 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 wa kũrĩma. Na ngwĩre atĩ broti ici ti nyingĩ, nĩ nini mũno mũno mũno, na ciĩ handũ hega mũno makĩria hau ũnyite ũguo. Na we wĩ interested, ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0715999909, mwaranĩrie na Mr. Kamori, kana ona niĩ ũhũre na 0724333313, twaranĩrie nawe nĩgetha ũkĩgĩre na broti, nĩgetha ũkĩgĩre na handũ haku. Kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega mũno makĩria. Ona ũngĩenda gũthiĩ site visit no kũhũra namba icio ndakũhe, kana ũcere kũrĩa mwena wa Thika, building ĩtagwo Mco Plaza building ĩ harĩa ũkĩingĩra Thika stage ĩrĩa ĩtagwo Gatitũ opposite, nĩ ũkuona petrol station ya Shell. Wĩ hau Shell ũngĩũria Mco Plaza building nĩ ũkwĩrĩrwo. Ũthiĩ kũu room number 302 nĩ ũgũkora wabici cia Tayari kũu. Ũngĩthiĩ kũu na ũndũ wothe ũngĩkorwo ũgĩbatara nĩ ũkwĩrwo wĩ kũu. So wĩ karibu sana, mwĩ karibu sana, na mwĩtĩkĩre kũigithia na kambuni ĩno ya Tayari Lands and Housing, tondũ nĩ kambuni genuine, kambuni ĩtagagũtunya, kambuni njĩhokeku. Makwĩrĩra title nĩ makũrutagĩra, na broti ciao ciothe nĩ cikoragwo na title. Bei ĩyo ndakũgwetera nĩ including title deed. So mko karibu sana. Now mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri nyendete mũno mũno, nĩ mũrata wakwa, makĩria ma gũkorwo atĩ nĩ tũhunjagia nake, nĩ mũrata wakwa na nĩ mũtungatĩri twendete mũno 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 mũno, wendete bũrũri ũyũ witũ, na nĩ akoragwo akĩcaya mũno na akĩrĩra nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ. Na nĩ ndĩrona Ngai nĩ amũtwarĩte wega, na Ngai nĩ arathiĩ ahingũrĩte njĩra na akahingũra mĩrango, na maũndũ marĩa akoretwo akĩaria tũkoretwo tũkĩyonera na maitho na tũkamona, na agakorwo agĩka maũndũ manene mũno mũno mũno. He hĩndĩ arekire gĩthomo kĩnene mũno kĩa mahoya, na ngĩigua Ndamaka mũno na ngĩrigwo karĩ mũndũ wa mũthemba gani tondũ ndieciragia nĩ gũgũthiĩ ũguo no nĩ gwake gacĩrire nĩ ũndũ wa Ngai. Na ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ ena ndũmĩrĩri ya bũrũri tondũ kaingĩ nĩ akĩaragĩrio nĩ Ngai ũhoro wĩgiĩ bũrũri. Na oho nĩ atũhutagĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ akoragwo ena knowledge nene mũno ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai. So nĩ ngwenda wĩikare hau nĩguo agĩtũgeithie na ndakiuga ũguo nĩ njũĩ nĩ mũramenya nũ na nĩ none other than Reverend Maina wa OTC. Na rĩu nĩ ngũkĩenda mũtungatĩri ũgĩtũgeithie haha. Nĩguo nĩguo. Tondũ andũ nĩ njũĩ rĩu nĩ makũmenyete mũno mũno mũno. Nĩguo. Na nĩ makoretwo magĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkoretwo ũkĩrehe. Na andũ nĩ makwendete. Thank you. Mbere nyambe njokie ngatho mũno tondũ wa kũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ĩno. Thank you so much. Tuge Ngai akũrathime. Amen. Njoke njokerie mwĩroreri witũ ngatho. Nĩguo. Ndĩmwĩre Ngai akũrathimage we ũtwĩroragĩra. Nĩguo nĩguo. Na we ũtuĩkaga support wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩguo nĩguo. Tondũ wĩra-inĩ ũyũ kwĩ maũndũ Saimo ũtangĩhota. Nĩguo. Hatarĩ na andũ marakũnyitĩrĩra. Very true. No nginya ũkorwo wĩna andũ a gũkũnyitĩrĩra. Na nĩkĩo ũrona studio ĩno ĩrathiĩ ĩthakarĩte, ĩrathiĩ ĩthakarĩte. Ndona rĩu kwĩna microphone ingĩ. Ma ndakwĩra. Rĩu kinya mwena ũrĩa ũkũigua herutĩra o mũndũ ũmwe. Aige mwena ũrĩa wothe. Niĩ ngũrũgamĩrĩra kĩrĩa gĩothe kĩrendekana. Ngai ĩkorwo tuĩka guo. Tondũ ndĩrakĩona no mũrathiĩ na mbere na gũthondeka. Nĩguo nĩguo. Niĩ njuge nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ, njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na hunjagia ndĩtigĩrĩte Ngai. Nĩguo nĩguo. Na ũhoro ũrĩa wothe ngoretwo ngĩaria, ngwenda twambe tũhoe, tondũ kwĩna ũndũ ndĩrahoya mũno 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 mũno. Okay. Na nĩndĩraringĩrĩria andũ mũno tondũ nĩ Ngai ũkoretwo akĩnjarĩria. Nĩguo. Tondũ niĩ nĩndĩrahoya ngwatanĩro ya mũthamaki ũrĩa wĩkuo na mũthamaki ũrĩa warĩ kuo. Tondũ ũhoro ũcio Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria mũno mũno kaingĩ kaingĩ. Okay. Na akanjĩra thi wĩre andũ, thi wĩre atongoria. Nĩguo. Atĩ mũthamaki ũcio na mũthamaki ũrĩa twĩ nake makorwo na ihinda rĩa kũrekanĩra. Okay, okay. Nĩgetha bũrũri ũhone. Nĩguo. Tondũ ngoro ĩrĩa ũrĩa yathinĩkanire na ũrĩa yathire, athire agĩtiga bũrũri wĩ mũrwaru. Nĩguo. Na tũgĩthinĩkana mũno. Na nĩ njũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ta andũ marekanĩire. Nĩguo nĩguo. Ona mũnini wa mũthamaki onao nĩ marekanĩre. Nĩguo. Nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũkũruta ciugo cia mũndũ ũrĩa ũngĩ itarĩ njega. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Tondũ Ngai witũ araiga atĩ kwaga ũrekanĩri nĩguo gũgũkorwo kwĩna thĩna mũnene mũno. Nĩguo. Na kinya rĩrĩa makarekanĩra. Nĩguo. Na maga kũrekanĩra nĩ wega mamenye atĩ thĩinĩ wa tamu iria tũgũkorwo nacio. Either nĩ ĩmwe kana nĩ igĩrĩ kana nĩ cigana, nĩ gũgũkorwo kwĩna thĩna. Okay, maga kũrekanĩra. Maga kũrekanĩra. Nĩguo. Kinya rĩrĩa gũgoka mũthamaki wa mũgwanja. Na haha ti haitherũ. Na roho wa Ngai rĩrĩa aria, aragia nĩgetha twathĩke. Nĩguo nĩguo. Koguo ngĩhoya mũthamaki former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, ngũkwĩhoya tu. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ twakũrumire, tũgĩkũnyũrũria, wĩ ũthamaki-inĩ, na tũkĩaria maũndũ maingĩ, tũtongoretio nĩ atongoria arĩa marĩ ho, magĩkũmenithia, na ithuĩ tũgĩkũmena. Nĩguo. Kwa niaba ya bũrũri witũ, na ya Mount Kenya, Nĩguo. ngahoya mũhera mũno. Ũtũrekere, na Ngai nake nĩegũkũrathima. Nĩguo nĩguo. Ona ithuĩ nĩ tũgũkũrekera. Angĩkorwo harĩ ũndũ watũhĩtĩirie, nĩ tũgũkũrekera. Nĩguo. Na wĩtĩkĩre tu mũthamaki former president. Nĩguo. Wĩtĩkĩre tu kũhũthia ngoro yaku, tondũ bũrũri no gũthira ũrathira, mathĩna mekuo. Na nĩ wathire wĩna mang'ũrĩka maingĩ mũno, na marakara maingĩ, Nĩguo. marĩa nderaga andũ atĩ wehera, gũtagĩte na ũndũ wa kũrekanĩra. Nĩguo. Bũrũri ũyũ nĩ ũkanyitwo nĩ marakara macio, na nĩmo rĩu marĩ kuo. Nĩguo. Koguo mathĩna marĩa mekuo nĩ Ngai wĩna thĩna namo, nĩ tondũ andũ nĩ maregete kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩguo. Mũnini wa mũthamaki ũrĩa twĩ nake, onawe ngakwĩhoya. Mũthamaki witũ twendete mũno, nĩ tũmwendete nĩ tondũ mũrutaga wĩra mwega. Nĩguo. Na nĩ tũĩ nĩ ihinda nĩ hĩndĩ mwĩna mwaka ũmwe. Nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai no ekũmũteithia na mũtongorie bũrũri kũringana na ũrĩa Ngai ekũmũhotithia. Ona inyuĩ no njĩtĩkĩre ngoro cianyu tu ciororoe, mwethe former president, mũrekanĩre nake. Na nĩkĩo Saimo tũrenda kũbanga mahoya morekanĩri. Matongoria marekanĩre, wa Kenya marekanĩre. Tũgĩe na mahoya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embu, twĩte andũ, twĩte atongoria, nĩgetha tũgĩe na ũndũ ũcio wa kũrekanĩra. Toguo tũrekire gũkũ KICC. Na rĩrĩa tũrarĩ gũkũ KICC rĩ, na ithe ndiakĩrire andũ maandamano nĩ megũthira. Na ngore wake maigua rĩngĩ. Mekirwo mweri 7 wa 7. Na ithuĩ tũgĩka mahoya mweri 8 wa 7. Na ngĩra andũ maandamano Ngai iga nĩ ekũmarũgamia. No nĩ gũgũka maũndũ mangĩ maritũ okorwo andũ matigũkorwo mathĩkĩte. Na maũndũ macio makĩrĩ ho. Koguo niĩ ngũhoya Ngai tu mwĩtĩkĩre tũhoe. Na ũngĩkorwo wĩ hau we no wĩtĩkĩre gũtũteithĩrĩria tũhote gũbanga mahoya macio tondũ marĩa twarĩ namo KICC KICC nĩ kũrĩhwo mbia nyingĩ. Koguo nĩ twahũthĩrire o mirioni 3. Okay. Ti kaũndũ kahũthũ. Koguo tondũ maya nĩ ma kĩwanja. Ngai nĩ egũtũteithia. Mũreke twĩke mahoya bũrũri witũ ũhone tondũ mahoya maya nĩ magũkaĩra Ngai na kũrekanĩra. Ũguo nĩguo tu Ngai arenda. Na andũ aya reke ngwĩre Saimo hĩndĩ ĩrĩa makageithania bũrũri no kũhona ũkahona. O hĩndĩ ĩrĩa makageithania. Na marekanĩre bũrũri no ũkahona. Noguo nĩguo Ngai arauga. No korwo matikũgeithania bũrũri ũgũikara na thĩna ũguo kinya gũka mũthamaki wa 7. Ũguo nĩ kũritũ. Andũ a Ngai tũhoe na twĩre Ngai tu atũteithie. Rekei tũhoe. Amen. Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe kĩongona kĩa matu-inĩ we wetĩkĩrire gwĩkĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wakwa na ũkĩnjĩra thiũrũrũkage baba ngĩraga andũ ũrĩa ithe witũ ũndũmĩte. Nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ ihinda rĩa mĩaka ĩrathiĩ 5 baba ngĩheanaga ndũmĩrĩri yaku mwathani Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ onokorwo ndiahotire gũkinyĩra mũthamaki ũrĩa warĩ kuo we Jehova no gũkũhoya tondũ nowe ũkoretwo ũkĩnjarĩria. Mwathani nĩingĩkũhoya nĩ tũĩ nĩ athire na marakara na mang'ũrĩka maingĩ nĩ tondũ ithe witũ wa maũndũ marĩa ithe witũ arumagwo namo na gũconorithio mwathani. Ona tũkĩonio ũrĩa e mũũru na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũmenya ndarĩ mũũru baba nĩ kũmenithio twamenithagio we. Jesu nĩ twagũthaitha ngoro yake harĩa ĩrĩ mwathani mũhorerie baba no mũhe thayũ mwathani nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na ũndũ ũcio wa kũrekanĩra. Jesu mũthamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ na mũthamaki ũrĩa wĩkuo na mũnini wake mwathani onao nĩ ndamahoera ngoro njororo oro ta nyama nĩgetha ciugo ciaku theru Jesu cionage gwa kũhurũka nĩ tondũ ngoro ciao cingĩororoa mwathani ithe witũ nĩ megwethana baba na mageithanie na ithe witũ na bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ tondũ we nĩwe ugaga atĩ ndwarĩkĩtie na mũthamaki ũrĩa warĩ ho nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wendaga gwĩka Ngai no nĩ tondũ nĩ gwathire ũrĩa gwathire baba na tũgĩka maũndũ marĩa twekire na mwĩro witũ baba nĩ tũngĩkũhoya ithe witũ ũrotũma magĩe na thayũ ũromanyitithania naguo bũrũri ũyũ ithe witũ Ngai wĩtĩkĩre kũũhonia. Kando noguo Jehova Ngai nĩ ingĩgũthaitha baba nĩ tondũ andũ arĩa matwĩroragĩra mwathani angĩ mena mathĩna angĩ nĩ makinyĩte mũico baba maraigua kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo na tondũ wĩ Ngai nĩwe ũkoretwo ũkĩnjarĩria njĩre andũ atĩ kwĩna moritũ maingĩ mũno mwathani kwĩna roho kinya wa andũ kũbutwo wĩra kwĩna roho ithe witũ wa andũ kũhinyĩrĩrĩka na biacara gũthira mwathani nĩ ndagũthaitha baba wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha ũtũiguĩre tha tu baba ona tũrĩ ehia mwathani tũrekere Jehova tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku. Ithe witũ nĩ ũnjarĩirie baba ũkanjĩra nĩ gũkũgĩa na mũiyũro wa maĩ nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũgũthaitha baba ithe witũ wĩtĩkĩre gũtũhoroheria ndũgatũhũre mwathani tondũ waigire atĩ ona korona yehera ũrĩtũhũraga na mahũra mahana o ta korona mena ruo mwathani na gũtirĩ mũndũ ũtarĩkayaga. Jehova tũteithie mũiyũro wa maĩ tũtikone ũkĩnina aciari aitũ kana ciana citũ baba ciĩ macukuru mwathani kana mĩciĩ itũ ĩgĩtherera kana biacara. Ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre kũigua hamwe na arĩa angĩ mwathani makoretwo magĩkũhoya. Jesu nĩ ngũgũthaitha nĩ tondũ kinya wa andũ aitũ mwathani arĩa makoretwo mabũrũri ma nanja angĩ ithe witũ managĩrwo kĩhoto kĩao makahinyĩrĩrio mwathani na angĩ ithe witũ Jehova marutaga wĩra mena mathĩna maingĩ mũno angĩ marĩ arwaru angĩ matuĩtwo ngombo na matirĩ na wa gwĩka mwathani ũromateithagia no maiguĩre tha baba. Andũ arĩa me mabũrũri ma arabu ithe witũ nĩ tũiguaga gũcaya kũrĩa macayaga ngoro-inĩ nĩ tondũ ithe witũ wa mathĩna marĩa matũnganaga namo mwathani monagĩre kĩhoto nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Arĩa me mabũrũri ma diaspora magĩte maratathi mwathani ndakũhoya makiuga ameni mwathani wĩtĩkĩre kũmahe mahingũrĩre njĩra Bodi ĩrĩa ĩikaraga thĩ nĩgetha ĩhĩtũkie ũndũ ũcio ĩromahĩtũkĩria. Arĩa mena macira mabũrũri ma nanja, mwathani ũromahotanĩra. Arĩa matunyĩtwo ciana ciao Ngai ithe witũ na makagĩrwo kĩhoto, Jehova ũrotema njĩra, tondũ we watemire njĩra maĩ-inĩ andũ aku makĩgera. Ona rĩu kũrĩa magĩte njĩra ithe witũ nĩ tondũ wa mũtũrĩre kũritũha, nĩ njũĩ nĩ ũgũtema njĩra. Arĩa mena nja na matirĩ wĩra, mwathani ũromahe nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakũhoya njũĩ nĩ waigua nĩ ũkũhingia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Kiugo kĩrĩa ngwaria ĩtĩkĩra kũndeithia na kũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Gĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aku, na ũmahingũre ithe witũ matũ ma Roho Mũtheru, nĩgetha ithe witũ gĩtuĩke gĩa gũteithia o mũndũ rita rĩake. Ũguo nĩguo ndahoya ona ndetĩkia njũĩ nĩ waigua. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ we wĩ Ngai, na nĩ ũtugi nĩ umĩte kũrĩ we Ngai na Roho na Jesu arĩ mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. One rĩu rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩheana ndũmĩrĩri nĩguo cia maũndũ marĩa Ngai akoretwo akĩaria. Nĩguo. Na reke ngwĩre Saimo, ũmũthĩ nĩguo Ngai anjarĩirie kĩũndũ anjarĩirie hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũthamaki ũrĩa warĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Okay. Na nĩndĩraga andũ, nĩ andũ manogetio nĩ mũthamaki Mũgĩkũyũ. Nĩguo. Andũ makanoga nĩ tondũ matiramwenda tondũ wa ũrĩa marerwo. Na niĩ ndameraga atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩkĩtie nake. Nĩguo. Na ndiũ ũndũ ũyũ ũgacoka kumĩra atĩa na gũgaikara atĩa. Tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ ndeheirwo mũthamaki former president. Okay. Ndareherwo we. Areho mbere yakwa. Nĩguo. Twarorana nake ũguo. Ndacoka ndona kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno. Andũ aingĩ mũno maiyũrĩte, ndiũĩ kana nĩ kĩwanja kana nĩ kũ. No niĩ nguonaga andũ aingĩ mũno. Anyitĩte bendera ũguo. Akanyita bendera. Andũ nĩ kũmũthaitha mekũmũthaithaga twarĩrie ũrĩa ũgũtwĩra nĩguo tũgwĩka. Okay. Na ndona kinya atongoria arĩa mamũconorithirie nĩ ngũmonaga mũcemanio-inĩ ũcio. No matigũikarĩte kũrĩa mbere kũrĩa arĩ. Megũikarĩte na gũkũ thutha. Ngoro ciao cinamĩte, magĩte hinya, makaga thayũ. Na ndona ũmwe itekũgweta haha. Nĩguo. Akĩũria na ngoro yake, twekire ũguo nĩkĩ? Nĩ twahĩtirie. Rĩu nĩ mararemwo kũmwĩra nĩ twahĩtirie. Okay. Na ũndũ ũcio nĩ ũmakirie mũno na ndaũhoera Ngai mũno. Nĩguo. Na Ngai ndaigua mũgambo wa njĩra thi wĩre andũ nĩ mahĩtirie. Okay. Na kũgĩe na mahoya ma kwĩra mũthamaki nĩ twamũreke atũrekere. Tondũ nĩ twamwĩhirie, ngoro yake ĩkĩrakara na atũrĩte na mang'ũrĩka. Na twaga ũguo no nĩ gũkũritũha. Koguo andũ a Ngai, ũguo njiguire Ngai akĩnjarĩria nĩ twĩke. Na nĩkĩo ndĩrehoya mahoya maya ma kũndũ gũgĩtwo Embu makorwo me ma kũhera na kũrekanĩra. Na nĩkĩo ndĩrenda kinya atongoria othe marekanĩre nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Na marega rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya na nĩ megũthiĩ kũmwetha. Na megũthiĩ kũmetha materĩtwo nĩ mũndũ. Kaba maigue ndũmĩrĩri ĩ, mamwethe kũrĩ tene gũkĩra gweterera gũgathiĩ kũmwetha hĩndĩ ĩrĩa atangĩoneka. Ihinda nĩ rĩrĩ. Koguo mũndũ wothe ũranjigua, niĩ nĩ ngwenda tu tũhoere bũrũri na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũgĩa na thayũ. Tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Tondũ nĩ nguonaga hĩndĩ ĩyo Ngai ekũnjaragĩria ũhoro ũcio. Nguonaga Mount Kenya ĩgayũkanĩte. Okay. Nguonaga kinya Rigathĩ wa Gachagua atigĩtwo e wika. Na nũĩ nĩwe deputy president. Nĩwe tũcũthĩrĩirie. Na nĩ twamũthurire twĩna wendo. Nguonaga atiganĩirio mwena ũrĩa no ka Mount Kenya atiganĩrio. Ndacoka ndona Mount Kenya yatũkanĩte maita matatũ. Aya makorwo na andũ ao, na makorwo na andũ na kwaritũha mũno mũno mũno. Koguo ngehoya deputy president tondũ nĩ tũkwendete na nĩwe twagũthurire tũrĩ na wendo, nĩ wega ona gwetha mũthuri ũcio. Roho wa Ngai akĩnjarĩria, ndirakwĩra na ũgĩ wakwa, Roho wa Ngai akĩnjarĩria na mwĩtĩkĩre kinya kũrekanĩra na marekanĩre na mũthamaki bũrũri ũhone. Na ona waga gwĩka ũguo rĩ, tũtiĩthiĩ mũno ũndũ ũcio ũtokĩte thĩinĩ waku ũgĩciria ũrĩa ũgũthiĩ kũmwetha. Na ngwĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta Rigathĩ wa Gachagua nĩ agatuĩka ũteithio kũrĩ we. Tondũ ndungata cia gwĩka ũru iria ciarigicĩirie mũthamaki ũrĩa warĩ ho, iria ciathũkirie thirikari ĩrĩa yarĩ ho, nocio cimũrigicĩirie. Na nĩ imũbangĩire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ngai ndarahenia atĩ kwĩna andũ mebangĩte matige mamũmenithania na mũthamaki. Kũrĩ andũ mebangĩte na makehĩta makaiga atĩ gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ ũkona. Atĩ gũtuĩka deputy maraiga tamu ĩno nĩyo yaku ya mũico. No nĩ atĩrĩrĩ, wĩhoke Ngai na ũhoe Ngai, nyitithania Mount Kenya ũrĩa wothe Ngai egũgũteithia, nyitithania andũ othe gũtekũmena mũndũ ũrĩa ũngĩ, aga gũkorwo mũndũ ũcio tũmenaga nĩwe ũgatuĩka ũteithio waku. Na roho wa Ngai ndahenanagia. Kando no ũguo rĩ, ũmũthĩ na no njage kwaria maũndũ maingĩ, twarie kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda ũthiĩ harĩa ibuku-inĩ rĩa Judges, atirĩrĩri bũrũri. Nĩrĩo ngwenda twanjie narĩo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarumaga mũthamaki rĩ, tũtiamũrumire nĩ tondũ wa ithuĩ kwenda, na tũtiamũrumire nĩ tondũ wa ithuĩ kũmenya. Twamũrumire kũringana na ũrĩa tweragwo nĩ atongoria arĩa twarĩ nao. Tondũ nĩo monire mahĩtia magĩũka gũtwĩra, na ithuĩ tũgĩtĩkia, na tũkĩoya ũndũ ũcio tarĩ guo, no rĩu nĩ tũmenyete tiguo, mũthamaki ũcio ndarĩ na mahĩtia. Na rĩu noguo mũndũ wa Ngai, o andũ aya ũrona, no mekwanjia gwethera mũthamaki ũrĩa wĩkuo mahĩtia, na nĩ mekũmũhũrithania na mũnini wake, nĩ tondũ kwĩna maũndũ mekuo matarakenia Ngai. No nĩ njũĩ atĩ ithuĩ ona twahoya Ngai na twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wake, nĩ njũĩ kwĩna ũhotani. Koguo no njuge atĩrĩ, atongoria arĩa mũrenda gũthũkia thirikari ĩno, na mũrĩ a Mount Kenya, na nĩ mũrenda kũhũthĩka, na amwe anyu nĩo marenda kũhũthĩka nĩgetha mweherie magavana mũgwanja, mũmarute itĩ-inĩ hatarĩ na gĩtũmi. Ndamũthaitha na Ngai, tigai, ũkai tũhoe Ngai, tondũ we wĩ MCA nĩ ũkenda rũciũ ũtuĩke gavana. Gavana ũcio ũranyarara rĩ, kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Koguo nĩ ũkagetha. Rĩrĩa ũgathiĩ gĩtĩ kĩu kĩngĩ, maũndũ marĩa wekire ũcio ũmenye nomo ũgekwo. Kirĩrĩriai na twendane. Na nĩkĩo nginya ngoretwo na ihoya rĩa gavana wa Meru. Rita rĩa mbere nĩ twathire kĩrĩma na tũkĩmũhoera mũno gavana Kawĩra. Na nĩ wega onake aigua mũgambo ũyũ amenye kwĩ andũ marĩ kĩrĩma mehumbĩte makunia magĩgũthaithanĩrĩra. Rita rĩa mbere ndũkae kweherio gĩtĩ-inĩ, tondũ Ngai nĩ anjarĩirie nĩ ũhoro wa maheni. Na mũtumia ũcio reke ngwĩre nĩ abangĩirwo maũndũ maingĩ mũno na moru, na ndũkone tarĩ MCA. Roho wa Ngai nĩ aranjĩra kwĩna handũ hinya ũrauma nĩgetha atigĩrĩre nĩ ahagũrwo. No nĩ tũrahoya nĩ tondũ Ngai nĩ ahotaga, na towe wiki kwĩna ingĩ mũno, na nĩ tũkũmahoera Ngai tondũ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngwenda tũthiĩ hau ibuku rĩa Judges, tũthiĩ hau 3, na nĩ ngwenda twambe tũthome hau 1 nĩgetha tuone rĩrĩ. No tũtũre ta rĩu nĩ tũugaga Uhuru nĩ aratũma indo igĩe goro, na nĩ tũragĩire mũthamaki ũngĩ na indo cirĩ na goro. Onao matwĩrĩte nĩwe ũratũma indo igĩe na goro, na rĩu meho cirĩ na goro. Na ni ndũmĩrĩri hĩndĩ ya mũthamaki ũcio warĩ ho rĩ, ndaugaga atĩrĩrĩ, ti mũthamaki Uhuru ũtũmĩte indo igĩe goro, nĩ Ngai ũrakarĩire bũrũri, na Ngai araiga tũmũkaĩre, Ngai araiga tũgĩe na mahoya, mũthamaki etane mahoya, tũmũkaĩre nĩgetha thĩna ũthire. Na nĩkĩo kinya ũmũthĩ Ngai araiga tũtemũkaĩra, no nĩ andũ arĩa marekanĩra gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno. Mawaganu maitũ nĩmo matũmĩte tũtigane, Ngai atũtiganĩrie, atũrekererie. Ta thoma hau 1. Haya, na rĩrĩ, ici nĩcio ndũrĩrĩ iria Jehova aatigire kuo nĩguo ageragie Aisiraeli. Nacio o acio matamenyete ũhoro wothe wa mbaara iria cia Kanani. Naguo ũndũ ũcio wekirwo ũguo mũno, naguo ũndũ ũcio wekirwo ũguo mũno nĩ ũndũ wa njiarwo icio cia Isiraeli. Kumbe icio cia Isiraeli kĩũmbe iria ciakorirwo itoĩ ona hanini ũhoro wa kũrũa mbaara nĩgetha irutwo ũhoro waguo. Nacio ndũrĩrĩ icio nĩcio ici. Aya, tigana cio nĩ nyingĩ mũno itarĩirio hau. We nĩ ũgũthiĩ ũthome ũigue andũ acio. Thĩinĩ wa Kanani rĩ, nĩkuo Ngai erĩire ciana cia Isiraeli, na akĩmera nĩ ngamũtwara na nĩ ngamũkinyia. Nĩ ũkũririkana e maandĩko tũthomaga atĩ Musa nĩ onirio itũra no akĩrwo ndagakinya. Rĩu rĩ, Acio rĩu matiratarwo hĩndĩ a hĩndĩ ĩyo. No ciana ciao rĩ, iria ciacokire gũciarwo rĩ, nĩcio Ngai aigire nĩo agakinyia. Na kũrĩa makinyagia rĩ, kwarĩ bũrũri wa irathimo. Wĩragwo nĩ wa iria, ũkĩ na nyama. Tuge warĩ na ikeno cia mũthemba wothe, nĩ maigĩirwo maũndũ mothe marĩa mabataraga. No nĩ atĩrĩrĩ, ũmenye bũrũri ũyũ rĩ, watũraga andũ aganu. Ngai akĩona aingate andũ arĩa aganu, nĩgetha andũ ake mathiĩ megwatĩre na magĩe na ũhurũko na megĩre na thayũ. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akĩona wega rũciaro rũrũ rũroka rĩ, no ta rũciaro rũrĩa rwa maithe mao. Arĩa manemagĩra, arĩa mandigaga magathiĩ kũhoya mĩhianano. Ngai agĩkĩona atĩrĩrĩ, ndekũingata ndũrĩrĩ ciothe kuo, agĩtigia ndũrĩrĩ imwe nĩ tondũ wa ciana icio, nĩgetha rĩrĩa mahana ta mekuma wega-inĩ wa Ngai rĩ, Ngai agekĩra ndũrĩrĩ icio hinya nĩgetha magacokerera Ngai. Koguo nĩ kuga ona me Kanani rĩ, ona makĩrĩa wega na makĩnyua rĩ, maikaraga na kĩmako, tondũ Ngai nĩekĩraga ndũrĩrĩ icio hinya ikamokĩrĩra, nao magaikara makĩhoyaga Ngai. Rĩu nĩ kũrĩ na thĩna, tondũ twĩrwo andũ acio rĩ, ona matiamenyete ũhoro wa mbara, tondũ Isiraeli nĩ matũraga marũaga na Afilisti. No ciana ici rĩ, itiaumĩte irũĩte mbara. Koguo na mathiĩ rĩ, matiamenyaga mangĩrũa atĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ Simon ndĩrenda gũkwĩra, mbara ĩrĩa ithuĩ tũrarũa na mbara ĩrĩa ĩrarũo nĩ atongoria aitũ, ithuĩ tũtimiũĩ, o maratũrũithia mbara matoĩ, no nĩ moĩ. Tũtoĩ no nĩ moĩ. Nĩ moĩ bũrũri magũithagĩria ha, nĩ moĩ ũrĩa mekaga makĩenda kũgarũra ũndũ mũna, ona makĩeheria gavana nĩ moĩ ũrĩa mekaga, no ithuĩ tũtiũĩ. No ithuĩ tũikagĩrio mbara, tũkarũa mbara, tũkaruma mũthamaki hatarĩ gĩtũmi, tũkaruma Rigathĩ wa Gachagua hatarĩ gĩtũmi, tũkaruma mũthamaki ũrĩa twĩ nake hatarĩ gĩtũmi, tũkĩruma mũthamaki ũrĩa warĩ ho hatarĩ gĩtũmi. No kĩrĩa gĩatũma tũmarume rĩ, nĩ andũ arĩa ndũrĩrĩ iria ciaikaraga kũrĩa Kanani rĩ, iria ciaigĩtwo kũrĩa rĩ, iria ciaikaraga ikĩmamakagia rĩ, no cio ũmũthĩ ũyũ iramakia bũrũri. Kuga ndũrĩrĩ rĩ, ona ithuĩ tũrĩ ndũrĩrĩ, tondũ twaingĩra ona andũ a rũgũrũ maigaga ndũrĩrĩ icio, ithuĩ tugaga ndũrĩrĩ no arĩa. Na rĩu nĩ kũrĩ na thĩna, mũndũ wĩtwo Simon. Na nĩ wega kũhoyaga Ngai ũrĩa ũtonaga na maitho, no nĩ ũmũiguaga, na nĩ ũmũiguaga thĩinĩ waku, thĩinĩ wa thĩ wa kĩroho. Na haha nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama rĩ, rĩkĩaria ũhoro wa Musa rĩ, rĩtwĩraga atĩ Musa nĩ kũrĩ hĩndĩ ambatire athiĩ akagĩre maathani marĩa marĩtongoragia ciana cia Isiraeli. No rĩrĩa ambatire rĩ, makĩona nĩ aikarire. Na tondũ Musa atuĩtwo Ngai yao rĩ, ya kũmatongoragia rĩ, ciana cia Isiraeli makĩona Musa nĩ aikarire mũno, tokorwo Ngai nĩ amũragire kana nĩ athire kũrĩa agĩthire, o ũrĩa magĩciragia. Makĩrana atĩrĩrĩ, nĩ tũnyitanei, tũthiĩ tũkore Harũni, tũmwĩre atũthondekere Ngai ya gũtũtongoria, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩhotaga gũthiĩ gĩtarĩ na Ngai ya gũgĩtongoria. Kando noguo hoyaga, baba wanyu nĩ Ngai ya gũtongoria mũciĩ wanyu. Ona waganu nĩ ũrĩ Ngai ya kũũtongoria. Waganu wika nĩ ũrĩ Ngai. Mũtũrĩre no ũrĩ Ngai, tondũ ona mbia nĩ Ngai ya mũthemba ũngĩ, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka ũtarĩ na mbia. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Musa ambatire aikara rĩ, makĩra Harũni tũthondekere Ngai ya gũtũtongoragia, tondũ andũ aya rĩ mendaga Ngai ĩrĩa marona na maitho, matiendaga kwĩrĩrwo Ngai matarona. Koguo Musa nĩ atuĩtwo Ngai, na nĩ mamenyaga nĩ Ngai yao, no nĩ tondũ nĩ athiĩ matiramuona rĩ, makĩhoya mĩhianano. Harũni akĩmera okorwo nĩguo, thiĩi mũrehe icũhĩ iria mwĩnacio, iria ciĩna atumia anyu na airĩtu anyu, na mũrehe betha haha, tũthondeke Ngai ya ng'ombe. Mathondeka nĩ gĩcaimo, tondũ matirona Musa. Rĩrĩa Musa acokire rĩ, erirwo nĩ Ngai thiĩ gwĩ ciana cia Isiraeli rĩ, nĩ tondũ nĩ mangarũrũkĩte rĩ, na makagĩa na Ngai ĩngĩ ng'eni rĩ, Musa rĩrĩa akinyire akorire ng'ombe thondeke, Ngai ya ng'ombe ĩthondeketwo. Na nĩ ngwenda ũnyite wega. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Musa athiĩte gwetha ũteithio nĩgetha ciana cia Isiraeli itongoragio nĩ Ngai. Rĩu thĩna ũrĩa wagĩire kinya naguo ũthamaki-inĩ wa Uhuru rĩ, Uhuru nĩ agire kuonekana nĩguo na magĩtwĩra ndonekanaga no Uhuru rĩ ti kuoneka atonekanaga tondũ nĩ twamuonaga news-inĩ no twamuonaga social media tũkona wĩra ũrĩa araruta tũkona kũrĩa mabũrũri marĩa athire gwetha mbia cia thitima mbia cia barabara mbia cia mathibitarĩ. Thutha wa Uhuru kwaga kuonekana rĩ na maiga matiramũkinyĩra rĩ nĩguo nao makĩyethera ngai ĩngĩ yao ya kũmatongoria nĩguo tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthiaga gĩtarĩ na ngai nĩguo. Rĩu nake Uhuru akiuma mabũrũri ma nanja agĩũka nĩguo nake mũthamaki ũrĩa wĩho rĩrĩa arĩ deputy agĩkorwo nake nĩ ethondekeire kĩũndũ gĩake nĩguo andũ makĩeheria ngai ya Uhuru magĩkĩra ngai yao tondũ mendaga andũ a gũkũ thĩ mendaga kĩndũ marona matiendaga kwĩrĩrwo mendaga kĩndũ marona. Rĩu nĩ tondũ nĩ hoka mũndũ ũngĩ neiguithania nao namerĩra namera nĩ ngwĩka makĩmwamũkĩra makĩriganĩrwo nĩ mũthamaki wao magĩcoka makĩriganĩrwo ũyũ rĩ nĩ deputy president. Rĩu rĩ magĩkĩrĩrwo hurumbarũ nĩguo na hurumbarũ icio rĩ no kĩũndũ kĩa Ngai hurumbarũ icio rĩ nĩ ciethire kura biũ hurumbarũ nĩ ciethire kura biũ kwaria ma no nĩ atĩrĩrĩ we nĩ wĩrĩga kuona hurumbarũ icio ũhoro ũcio nĩ mũritũ ndirĩ ndona mokire makĩreherwo Ngai nĩguo nĩ kĩreho ĩ hurumbarũ ithuothe tũkĩhĩngĩcwo meciria nĩguo kinya mũndũ ũhunjagia akĩanjia kuona hurumbarũ ngai ya hurumbarũ nĩwe ĩraruta wĩra tondũ tũrerĩrwo kĩndũ tũrona tondũ andũ matiendaga kĩndũ matarona mendaga kĩrĩa marona na nĩkĩo ũrona kinya ũmũthĩ ũyũ ũrerĩra mũndũ ngai nĩekaga ngai nĩegũkũhonia ndaretĩkia arateng'era kwa mũganga nĩguo rĩu rĩ kĩrĩa arona rĩu haha hena thĩna tondũ Isiraeli aya rĩ maikarire na kĩmako nĩ tondũ nĩ maikaraga makĩmakagio ũmũthĩ ũyũ rĩ Mount Kenya ĩraikara na kĩmako na nĩ nderire andũ haha na nĩ tũkũmakangio tũtimakĩte nĩ tũkũgayũkanio tũtigayũkanĩtio reke ngwĩre Saimo no iguo ndahoya haha atĩ mawĩra nĩ mekwaga nĩguo na tiga nĩ ũkuona kinya atongoria arĩa Mount Kenya mekwehera itĩ-inĩ ningĩ mekũgeria mũndũ gũthama na gũkageria kuga ũũ na rĩu ndiũĩ megũka gũtwĩra atĩa tondũ nĩ matwĩrire Uhuru nĩ mũũru nĩguo na rĩu matingĩũka gũtwĩra ningĩ mũthamaki ũrĩa wĩho nĩ mũũru nĩguo no gũkorirwo andũ aya nĩ ndũrĩrĩ iria ciatũraga kũrĩa Kanani cia gũtũra imakagia andũ nĩguo na rĩu nĩho ngwendaga tuone atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu ũrathoma rĩ ta ikũrũka harĩa raini ya 14 tũigue 14 irauga atĩrĩrĩ harĩa nĩ tuona nĩ kũmakio mamakagio na maigĩtwo nĩgetha macokerere Ngai nĩguo na hoya Simon nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ tũrakaĩra atongoria nake Ngai ndarenda tũkaĩre atongoria ona ndarenda tuge mũtu wĩna goro Ngai arenda tũmũkaĩre tondũ Ngai nĩwe ũĩ ũrĩa egwĩka nĩguo arĩa maikarire harĩa magĩkayagĩra Ngai ũmũthĩ ũyũ andũ matirenda gũkaĩra Ngai ũthamaki ũyũ kũgayũkana atongoria aitũ kũrũa atongoria aitũ kũrumana ona kũrumanĩra makanitha-inĩ tũrabatara tũkaĩre Ngai ona gũtuĩka harĩa tũthiaga tũgakaĩra Ngai rĩ nĩho marathiĩ kũrumanĩra nĩguo ta thoma wĩigue haya haha rauga atĩrĩrĩ nacio ciana cia Isiraeli igĩtungatĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi ũcio nĩ mũthamaki mĩaka 18 no waigua matuĩkire ngombo mĩaka 18 rĩkĩra raini ĩyo mĩaka 18 na hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova agĩciarahũrĩra mũhonokia ndikwendaga twambe tũkinye hau okay ngwendaga karaini kau ga 14 tu okay kauga atĩa karauga atĩrĩrĩ nacio ciana cia Isiraeli igĩtungatĩra Egiloni mũthamaki wa Moabi mĩaka 18 mũthamaki ũcio ciana cia Ngai nĩguo andũ a Ngai Agĩkũyũ arĩa mahoyaga Ngai nama na roho Agĩkũyũ arĩa mahoyaga moko na igũrũ mbura ĩkaura nĩguo ũmũthĩ ũyũ tũrĩ ũkombo-inĩ tondũ gũtirĩ akristiano marahoya mbura yure mangĩhoya yure tene maitho maitũ moyaga moko na igũrũ mbura ĩgaitĩka gũtauma ũmũthĩ ũyũ rĩ tondũ tũraikara tũkĩmakagio rĩ nĩ tũmakĩtio nĩ ng'aragu ng'aragu nĩ tũmakĩtie biũ mũno nĩ tũratigire twamakio nĩ korona na kuma tu korona yahana ta yathira rĩ na ti ta gũthira biũ rĩ nĩguo mathĩna marĩa yatigire rĩ matirĩ mathira nĩguo marĩ o kuo Andũ acio matungatĩire mũthamaki wa Ekironi mĩaka 18. Ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ mĩaka igana twarĩa thutha. Korona yatũtwara biũ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ tũgĩciria twagĩa na mũthamaki ũngĩ rĩ mathĩna nĩguo megũthira. Tondũ Ngai endaga tũmũkaĩre nĩgetha twamũkaĩra rĩ ona mũthamaki ũrĩa egũka rĩ Ngai nĩ ekũmũteithia, nĩ ekũmũhe ũũgĩ, nĩ ekũmuonia ũrĩa arĩkaga. No ũmũthĩ ũyũ Ngai aratũhe mũthamaki kũringana na waganu witũ ũrĩa ũhana. Okay. Na nĩkĩo ũrona ng'aragu nĩ nene, mbara nĩ nene, ihiko no gũthira irathira, gũtirĩ na thayũ. Na ndakwĩra Simon, andũ aingĩ arĩa tũrahoera nĩ arĩa ihiko ithirĩte. Okay. Arĩa tũrahoera nĩ tũtiganire, arenda kũnde. Aingĩ angĩ tũrahoera nĩ andũ makinyĩte mũico, ndirĩ gĩa kũrĩa. Tondũ ndĩ andũ ndĩrahoera me kũndũ gũtiganĩte na gũkũ Mombatha. Mũndũ ũkinyĩte mũico, mũndũ ũrenda kwĩruta muoyo na ciana ciake. Nĩkĩ? Tondũ hena Ngai ĩ harĩa ĩramũhatĩrĩria. No nake mũndũ ũyũ rĩ ndaroya ikinya rĩa gũkaĩra Ngai, akahingũrĩra Ngai ĩyo mũrango, ũkamĩhe mũtũrĩre waku o ta ũrĩa tũrekire na rĩu nĩ kwĩrira tũrerira. Koguo nĩ tũrabatara atĩrĩrĩ tũgĩe na ihinda rĩa gũkaĩra Ngai. Mĩaka 18 wĩ ũkombo-inĩ ti mĩaka mĩnini. Andũ acio mahinyĩrĩirio magĩkwo maũndũ moru, magĩtuo ngombo. Ũmũthĩ ũyũ Simon, Mount Kenya gũtuĩka ngombo ya andũ angĩ. Ithuĩ nĩ kũhũthĩka twahũthĩkaga. Na nĩ ũkuona nginya atongoria gũkũ makĩaria mekuga ithuĩ twarĩ ndaraca ya kũringia andũ, no nĩo mekarangire tondũ nĩ maregire kwaria ma na makĩrega gũtwĩta tũkaĩre Ngai twĩ hamwe. Makiuga nĩ ũgĩ wao na ti ũgĩ, nĩ kũrigo. Tondũ menye namba nene, namba nene 3/4 ya andũ arĩa moire itĩ moire na rĩtwa rĩa kũruma Uhuru. Mũndũ ahotaga kũruma Uhuru wega nĩonaga gĩtĩ. Na ithuĩ tũkĩhũra makobi na tũkiugĩrĩria. Ndĩrenda kinya tuone atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩkĩ gĩatũmire Uhuru amene ũũ. Tondũ nokĩo gĩgatũma ningĩ tũmene ũrĩa twĩ nake. Na tũtirathiĩ kũnene. Weterera nĩ ũkuona social media. Atambĩtie gũikĩrio mahiga nake. Thoma raini ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũkuona hau mbere. Okay. Raini ya 15. No hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova, agĩciarahũrĩra mũhonokia, nake nĩ Ehudu mũrũ wa Gera Mũbenjamini, mũndũ wa guoko, mũndũ warĩ wa kĩmotho. Nona nacio ciana cia Isiraeli, mũndũ warĩ wa kĩmotho. Na wakinya hau. Haya, tamba ũrũgamĩre. Haha nĩ ngwenda ũnyite wega. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli, ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova, ciakaire Jehova. Nĩguo. Maregire gũkaĩra mũthamaki wao nĩkĩ? Tondũ ndangĩahotire, nĩ makinyĩte mũico. Nĩ makinyĩte mũico. Bũrũri witũ nĩ mũkinyu mũico. Tũtirabatara gũkaĩra mũthamaki. Ona tũtirabatara gũkaĩra Rigathĩ wa Gachagua. Ona tũtirabatara gũkaĩra CS. Atĩ ũrĩa wĩho oke atũteithie. Aca, onao marabatara Ngai. Tondũ ona itĩ-inĩ icio maikarĩire, maikarĩire mwaki. Okay. Makaĩra Ngai rĩ, andũ aya rĩ, hauga atĩa? Makĩarahũrĩrwo mũthamaki. Ta thoma rĩtwa rĩake. Aretwo? Aretwo atĩrĩrĩ, 8:15. Ũyũ. Ehudu. Ehudu. Etagwo Ehudu, mũrũ wa Gera. Wa guoko kwomotho. Kwomotho. Rĩrĩa bũrũri waritũhire mũno rĩ. Nĩguo. Na tũgĩkorwo twĩ mathĩna-inĩ rĩ. Nĩguo. Ngai atwarahũrĩire mũthamaki wa guoko kwomotho. Arĩ ũ? Nĩ Uhuru. Ndakĩrĩ Uhuru. Arahũrũrwo nĩ Ngai rĩ. O mũthamaki, o mũthamaki atongoragia na ũgĩ wake. Ndatongoragia na ũgĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũthome tũigue ũrĩa ekire. Nĩguo. Tũkĩarahũrĩrwo mũthamaki wa kĩmotho. Nĩguo. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo ararahũrwo rĩ. Harĩa rũgongo wathoma rĩ, harĩa tũgũthomete rĩ. Nĩguo. Kwarĩ na thĩna, ona wathiĩ ũthomete nĩ ũkuona ciana cia Isiraeli. Na ithuĩ tũtiona nĩ mahinyĩrĩirio mĩaka 18. Mĩaka 18 nĩguo makaire Ngai. Nake Ngai akĩmarahũrĩra mũmahonokia. Na arĩ mũthamaki wa guoko gwa kĩmotho. Nĩguo. Agĩka atĩa? Nacio ciana cia Isiraeli igĩtwarithĩria Egiloni, mũthamaki wa Moabi, igoti na Ehudu ũcio. Okay. Mũthamaki wa Egiloni nĩwe wekithagia maandamano. Okay. Nĩwe wekithagia maandamano. Na andũ nĩ makuĩte mũno. Na mũthamaki ũcio nĩ ahinyĩrĩirie andũ mũno. Okay. No rĩrĩa makaire Ngai, Ngai akĩigua gũkaya kwao. Nĩguo. Akĩmenya mũndũ ũyũ ndarenda tũtongorie bũrũri na thayũ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Raila nĩ agagagia bũrũri biũ. Na nĩngwenda tũnyitane wega haha. Mũthamaki ũyũ wa kĩmotho rĩ, rĩrĩa onire mũndũ ũrĩa wekirwo nĩ mũthamaki nĩ ekithirie maandamano mũno rĩ, Nĩguo. na andũ nĩ makuire mũno rĩ, na nĩ ahinyĩrĩirie andũ mũno rĩ, Ngai akĩmarahũrĩra mũhonokia Nĩguo. ta ũrĩa twarahũrĩirwo Uhuru e wa guoko gwa kĩmotho. Nĩguo. Akiona ndingĩhota gũtongoria bũrũri ũyũ, kĩmũndũ gĩkĩ gĩkĩngiaga. Ngai akĩmũhe ũgĩ. Nĩguo. Hauga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũcio arahũrwo rĩ, wa guoko gwa kĩmotho rĩ, Nĩguo. akĩũnganithia igoti. Nĩguo. Kana tiguo hauga? Igoti nĩ mbia. Nĩguo. Makĩnyitana, magĩtwarĩra mũthamaki ũrĩa wekithagia maandamano igoti nĩgetha ahorere. Nĩguo. Rĩu rĩ, Uhuru ahĩtirie ha? Na Bibilia nĩ ĩrakiuga ũyũ wekithagia maandamano rĩ, atwarĩirwo igoti. Nĩguo. Akĩhorera. Okay. Na bũrũri ũkĩgĩa na thayũ. Nĩguo. Uhuru ndekaga maũndũ maya nĩgetha agunĩke we mwene. Nĩguo. Ĩkaga maũndũ maya nĩ tondũ wa bũrũri. Nĩguo. Tondũ nĩ ũgĩire mbara, tondũ nĩ kũgĩire rũmena, Nĩguo. wĩra ndũrarutĩka, twathi gwĩka ũũ, Nĩguo. mũndũ ũyũ akarahũka akauga ũũ. Nĩguo. Na andũ makĩmena Uhuru mũno tondũ nĩ mageithania na mũndũ gwĩtwo Raila. No endaga ahorere, ona tiwe angĩerire arũgame gĩtĩ gĩa president. Okay. No nĩ tondũ nĩ mageithania rĩ, akĩamũkwo. Andũ mationire, andũ matiahingũkire maitho ma kĩroho muone Bibilia nĩ arĩtie maũndũ macio. Nĩguo. Twĩ hamwe? Nĩguo. Atwarithĩrio igoti rĩ, no kũhorera ekire atĩa? Ahorerire. Raila atwarĩrwo igoti nĩ ekire maandamano hĩndĩ ya Uhuru. Ndekire. Ĩ ndahorerire. Igoti haha rĩaiga atĩrĩrĩ, rĩgĩtwarithio, rĩgĩtwarwo. Okay. Arĩa marĩkuĩte makĩrĩheana, mũndũ ũcio akĩhorera. Okay, okay, okay. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, njũrie rĩ, tondũ Uhuru nĩwe warehire kĩũndũ kĩu rĩ, na gwĩtuĩka Raila ti mwega rĩ, mbona arĩa matwĩrire Raila nĩ mũru, mbona maraikara thĩ marie nake na nĩ mũru? Mbona maikarĩte thĩ? No gũtũkua. Na githĩ tio matwĩrire Raila nĩ athũkirie Uhuru? Nĩguo. Rĩu rĩ, korwo tũtirĩ andũ ogĩ rĩ, tũngĩraiga deputy president onake nĩ aragũrũki, Nĩ aragũrũki. nĩ aragũrũkire. No ithuĩ tũtingiuga ũguo tondũ nĩ tũĩ ũtongoria-inĩ ũguo nĩguo gũthiaga. Nĩguo. Nĩ kwambata gũikũrũka, kwambata gũikũrũka. Ona hĩndĩ ya Uhuru inyuĩ mwatũhenirie, kwarĩ kwambata gũikũrũka, kwambata gũikũrũka, na ithuĩ tũtimũkuaga na ũritũ. Thĩna nĩ kũrehe maheni. Na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, Uhuru ndagũrũkire nĩ kũgeithania na Raila. Nĩ atongoria aya me haha thutha mokaga gũtũrehere maũndũ ma gũtũma tũmenane. Nĩguo. Ndũthome ũigue hau hangĩ. Haya, twĩ 16. Nake ningĩ Ehudu ũcio agĩkorwo nĩ eturithĩirie rũhiũ rwa njora rũũgĩ mbarĩ cierĩ, na rwarĩ rwa mũkono ũmwe kũraiha. Nake akĩrwĩoha njohero mwena wa ũrĩo nguo-inĩ thĩinĩ. Nake agĩgĩtwarĩra Egiloni mũthamaki ũcio wa Moabi igoti rĩu. Nake Egiloni ũcio aarĩ mũndũ mũnoru mũno. Arĩ mũndũ mũtungu, Raila ona atarĩ mũceke. Ndonaga kinya ũgĩ wake nĩ mũtungu. Na rĩrĩ, arĩkia kũmũtwarĩra igoti rĩu rĩu rĩ, akĩra andũ arĩa marĩkuĩte methiĩre. No rĩrĩ, nĩ amera nĩ maneana igoti, akĩmera methiĩre. No nĩ maneana igoti. Mũthamaki ũyũ ũgĩcoka akĩmera atĩa? Inyuĩ thiĩi. Arĩa mauma nao. Agĩtigwo e wiki, akĩmwĩra atĩa? Nowe mwene akĩhũndũka oimĩte mĩhianano-inĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na Giligali. Tondũ harĩ na mĩhianano Akiuga ũũ. Akiuga atĩa? Atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ, ndĩna ũhoro wa ndundu ngwenda gũkwĩra. Aheo igoti nĩ ahorera. Rĩu kinya ero ndĩna ũndũ rĩu ndĩrenda twaranĩrie. Nĩguo. Tondũ ũngĩheo kĩrĩa wendete, no kũhorera ũhoreraga. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, hena ũndũ ndĩrenda twaranĩrie. Kĩambe ũkire. Nao andũ othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ nake makiuma hau arĩ, makĩmweherera. Makĩmweherera. Nake Ehudu agĩthiĩ harĩ we. Nake agĩkorwo aikarĩte thĩ arĩ o wiki nyũmba ya igũrũ ĩrĩa aikaraga hĩndĩ ya riũa. Nake Ehudu akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, nake Ehudu okay. Na nĩ wa kĩmotho. Ehudu akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ndĩna ũhoro ngũkũhe umĩte kwĩ Ngai. Igue. Nake Egiloni agĩgĩũkĩra gĩtĩ-inĩ kĩrĩa aikarĩire, aikarĩire hĩndĩ ĩyo Ehudu agĩgĩtambũrũkia guoko gwake kwa ũmotho, agĩcomora rũhiũ rũu njohero mwena wa ũrĩo, akĩrũikia akĩmũtheca nda. Naruo rũhiũ rũu ruothe Nĩ amũtheca nda. Naigua igoti nĩ rĩamũhoreria. Kinya ĩtĩkĩra maikare hatarĩ bodyguard. Ũrona mũthamaki aikarĩte hatarĩ bodyguard. Ona mũndũ agĩikaraga harĩa onokorwo acio angĩ menja. Rĩu ũyũ amũhenereria na igoti na amwenda. Nĩguo. Koguo nake rĩ, Uhuru ahoreririe mũndũ ũyũ na igoti. Nĩguo. Kĩrĩa endaga aheo rĩ, akĩhorera na akĩenda ũyũ mũno. Na ithuĩ handũ ha twende mũthamaki witũ ũrĩa twarĩ nake rĩ, tũkĩmũmena rĩrĩa tũhorereria. Tũkĩanjia kuonio nĩ mũũru. Nĩguo. Twĩ hamwe? No nĩ atĩrĩrĩ, haiga atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki ũcio rĩ, wa guoko gwa kũmotho rĩ, nĩ ethondekithĩirie rũhiũ. Na rũhiũ reke ngwĩre, rũtikoragwo rwĩ rwa tũhũ. Na ngakena mũno, tondũ rũhiũ rwa Uhuru rũtiarutire wĩra kũgera ndũngero. Nĩguo. Na nderĩhĩirie. Nĩ gũkirĩrĩria akirĩrĩirie. Rũhiũ rwa Uhuru rwahoreririe maandamano. Nĩguo. Gũkĩhorera. Tũthiĩ handũ ndĩrenda ũkinye. Okay. Haya. Rũkĩmũtonya nda. Rũkĩmũtonya nda. Na mũtĩ waruo. Akĩmũhenereria. Me kanyũmba thĩinĩ karĩa aikaraga. Akĩrũcomora akĩrũikia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wĩ haha wĩ harĩa rĩ, ngũikĩrie rũhiũ ndĩ haha rĩ, ndĩramenya atĩa kana nĩ rũgũtheca. Ĩ rũngĩkũmici. Ndiathirĩra kũu. Nĩ hinya wa Ngai, rũhiũ nĩ hinya wa Ngai. Koguo nĩ Ngai wa directire rũhiũ rũu. Tondũ Ngai nĩendaga kũnina mũndũ ũrĩa akaga njĩra. Njĩra ya kũnina andũ arĩa to Raila, andũ arĩa manyariraga bũrũri, andũ arĩa mendagia ndawa cia kũrebia nĩ nini mũno. Andũ tu makaĩre Ngai. Tondũ ciana nyingĩ ciũrĩte, ciũrĩte nĩ tondũ wa andũ mendagia ndawa cia kũrebia. Ndawa cia kũrebia rĩ, ciendagio nĩ a? Ciagaga kũninwo nĩkĩ? Nĩguo. Gatarĩ andũ anene mena hinya. Makanina ciana citũ, magĩetha mbia nĩgetha matonge. Nĩguo. Nũ ta ũyũ ũmũthĩ ũyũ ũrĩa andũ marauga. Nĩguo. Makaigua na Rigathĩ tiwe wagĩrĩirwo gũkorwo e hau. Nĩ kũigĩrĩra aigĩrĩire kĩndũ metha igũrũ kĩronekana. Kĩndikia kĩaga. No tũtikĩũĩ, nĩũĩ nĩ bununu iria cikoragwo na gũkũ nja. Nĩguo. Tũtirĩ ti ndeto njĩkĩre mũkonde. No ũguo nĩguo gũtuĩka. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, atongoria aitũ rĩ, namba nene nĩ ĩrĩa ĩtekũruta wĩra. Tondũ mateng'eranĩtie na ũtonga, kũiya, gwĩka maũndũ, mekenie, magĩe mbia, nĩgetha 2027 ũrĩa ũgakorwo na mbia nyingĩ akaigĩrĩra, aheo deputy. Rĩu mateng'eranĩtie na ũndũ ũcio, nĩ mbia maretha. Wanjikũ no kũrĩra ararĩra, ariganĩire. Kuma maingĩra ũrĩa waigua marĩtie ũhoro wa hurumbarũ. Ndũngĩigua. Nĩguo. Tũthiĩ na mbere. Agĩikĩrio rũhiũ, agĩthecwo agĩtũrĩkanio. Nĩguo. Ũmũthĩ ũreke ngwĩre, nĩ kũrĩ na thũ irathiĩ gũtũrĩkanio. Nĩ kũrĩ na andũ magwetheire kĩrĩi. Nĩguo. Kũrĩ andũ makũhatĩkĩtie mũno, makũhatĩkĩte mũno. Nĩguo. Kũrĩ andũ maigire bũrũri ũyũ ndũkagĩa thayũ. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, rũhiũ rwa Ngai no rũrĩcomoka. Nĩguo. Na rĩrĩa rũrĩcomoka, ma no mũrĩmenya. Nĩguo. Inyuĩ mũtũmaga tũrume mũthamaki. Na rĩu mwerekeire ningĩ kũrumithia mũthamaki ũrĩa wĩho. Nĩguo. Mwerekeire ningĩ kũmenithia deputy president ũrĩa wĩho. Nĩguo. Rũhiũ rwa Jehova ona rwacomoka, rũtihana rwa mũndũ wa gũkũ thĩ. Rũtihana ta rwa mũthamaki. Thiĩ na mbere. Reke njokere haha, rũkĩmũtonya nda hamwe na mũtĩ waruo. Naruo rwa naruo rwambo rwambu rũkĩnyitana. Rũkĩnyitana. Nĩ ũndũ ndacomorire rũhiũ arũrute nda yake. Ndarũcomorire mũtigire ũguo. Naruo rũkiumĩrana na mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nake Ehudu agĩkiuma agĩkinya gĩthaku-inĩ. Nĩ ũgĩ. Agĩcokia mĩrango ya nyũmba. Agĩtiga hinga. Ĩyo Egiloni arĩ. Akĩmũhingĩra. Na rĩrĩ, arĩkia kuma nja, ndungata cia Egiloni igĩcoka kuo. Arĩkia gũthiĩ, ndungata ciake igĩũka. Nĩguo. Igĩkora mĩrango ya nyũmba ĩyo ĩrĩ mĩhinge. Igĩkiuga atĩrĩ, ti itherũ hihi, Nĩ gwĩteithia areteithia. E kĩoro. E kanyũmba-inĩ gake. Nĩ ũigua ũrĩa meciria. Ka hĩndĩ ya riũa. Nacio igĩgĩikara cietereire o nginya ikĩya kũmaka. Cigĩikara cietereire o nginya ikĩya kũmaka. Igĩkinya andũ ikĩmaka ngĩona nĩ ikarire mũno. Ndarauma mũndũ kaĩ agĩikarire atĩa. Nake agĩkĩaga kũhingũra. Ũkĩona ndagĩka icio nĩ ciakĩra cia mũndũ wĩ bata. Agĩkĩaga kũhingũra mĩrango ya nyũmba ĩyo. Tondũ ũcio agĩkĩoya kĩhingũri. Ikĩmĩhingũra na atĩrĩrĩ igĩkĩona mwathi wacio agwĩte thĩ arĩ mũkuũ. Nake Ehudu agĩkorwo eyũrĩire. Hĩndĩ ĩyo ciaikarĩte cietereire akĩhĩtũka handũ hau harĩ mĩhianano agĩkinya mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ yaho. Agĩkĩũrĩra Seira. Akiũra. Nona kĩrĩa gĩatũma ore. Nĩguo. Ora tondũ wa gĩko kĩrĩa eka. Nĩguo. No nake nĩ amenyire Isiraeli rĩu nĩ kwagĩa thayũ. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũcio nĩ agithĩtie andũ thayũ. No kinya ũgĩe na rũhiũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na rũhiũ rwakwa, rũhiũ rwa mũkristiano nĩ mahoya. Okay. Na nĩruo rũngĩnina thũ. Rĩu ithuĩ rĩ nĩ twaregire rũhiũ rwa mahoya. Nĩguo. Namba nene thĩna ũrĩa wĩkuo ũtindĩkĩte andũ maremwo nĩ mahoya. Ndĩririe andũ kwĩna ũru ũroka thĩ yothe. Na ũru ũrĩa ũroka nĩ gũtũma andũ maremererwo nĩ mahoya mũno. Na nĩma andũ aingĩ nĩ waigua kinya mũndũ agĩkwĩra niĩ ndaremirwo nĩ kũhoya. Niĩ ndirĩ na hinya wa kũhoya. No nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ akua. Nĩguo. Gũkĩgĩa thayũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ waikara mahoya-inĩ rĩ kũrĩ andũ mendaga ũthire no we ndũgathira o nĩo magathira. Kũrĩ andũ magũtunyire mũcara, kũrĩ andũ magũtunyire kĩhiko, kũrĩ andũ maigire ndũgatherema, no waikara wĩna rũhiũ rwa mahoya we no ũrĩhotanaga tondũ mũthamaki aikaraga na rũhiũ. Nĩguo. Nĩgetha ũru ũngĩũka rũrute wĩra. Ciugo cia mũthamaki nĩ rũhiũ. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ ĩ mũkristiano agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Agĩrĩirwo gũikara mahoya-inĩ. Rĩu kwĩna ng'aragu, tũranyarirwo nĩ andũ tũkĩonaga, tũrahenio nĩ andũ tũkĩonaga, tũrabatara tũikare mahoya-inĩ na twĩte atongoria aitũ na athĩnjĩri Ngai tũikare hamwe tũkaĩre Ngai nake Ngai aigue. Twĩhumbe nguo cia makunia tũkaĩre Ngai. Mũridekai ehumbire nguo cia makunia agĩkaĩra Ngai nake Ngai witũ akĩigua. Nĩguo. No rĩu andũ matirenda gũkaya. Andũ marenda kũhoya. Kũhoya nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrahoya ũringĩrwo kĩama. Nĩguo. Ũrahoya ũheo mbia. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũkinyaga ũkona mahĩtia maku. Nĩ kũrĩ kũhoya, nĩ kũrĩ gũthaitha Ngai, na nĩ kũrĩ gũkaĩra Ngai. Rĩu ithuĩ tũtũrĩte mahoya-inĩ. Andũ nĩ maingĩre gũkaĩra Ngai. Mathĩna marĩa me bũrũri na mabũrũri ona andũ arĩa me na nja nĩ makaĩre Ngai. Tondũ ti kwĩga kinya mabũrũri-inĩ nĩ kũritũ mũno. Na kwĩna roho kinya mũndũ anyita mbia cigathira. Kwĩna kĩroho gĩkuo wanyita mbia nĩ mĩrimũ, wanyita mbia nĩ macira. Ikara mahoya-inĩ. Nĩguo. Mahoya nomo mangĩgũteithia, mahoya nomo mangĩtũma kũgĩe na njĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Thoma raini ya 31. Raini ya 31. Tũigue mũthamaki Ehudu nake ehera rĩ no wokire. Haya, raini ya 31 ĩrauga atĩrĩrĩ ningĩ thutha wake hakĩgĩa mũndũ ũngĩ wetagwo Shamigari wa Anathu. Thoma wega. Ningĩ thutha wake hakĩgĩa mũndũ thutha wa rĩu nĩ thutha wa mũthamaki wa guoko gwa kĩmotho. Hagĩũka u mũthamaki ũngĩ wetagwo mũndũ ũngĩ wetagwo Shamigari. Shamigari wa Anathu. Ũmũthĩ tũrathwo nũ? Shamigari Samuge. Ũmũthĩ tũrathwo nĩ Samuge. Chamuge. Chamuge. Akĩrĩ Bibilia-inĩ. Shamigari wa Anathu. Akĩrĩ we rĩu ũrathana. Ĩni. Nake ũcio ũrĩa woragire Afilisti andũ 600. Naki? Na mũcengi ũrĩa ũtindĩkaga ndegwa. Onake mũndũ ũcio nĩ ahonokirie Isiraeli. Haya, rĩu tũthiĩ inya. Ona tigana na kũu kũngĩ. Rĩu rĩ wangenia mũno. Nĩguo Shamigari. Atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũringithanie ũhoro wa Uhuru na ũrĩa wĩho. Nĩguo. Na ũcoke ũringithanie mũthamaki ũrĩa wa kĩmotho na ũrĩa wĩho. Nĩguo. Ũmũthĩ tũrathwo nũ? Nĩguo. Wamwĩta ũ? Semigari. Semigari. Nĩguo. Ĩtisa ngeithi cia gĩkarenjini cia Chamige. Chamige. Chamige mi. Na kĩu karĩ kĩ? Kĩu akĩrĩ gĩkarenjini. Ĩni. Okay. Akĩrĩ we ũrathana. Nake rĩ, arathana na kĩboko. Okay. Kĩrĩa gĩtindĩkaga ndegwa. Ng'ombe. Ndegwa. Na nĩũĩ kĩboko kĩrĩa gĩtindĩkaga ndegwa. Ona kĩngĩkũhũra gĩtingĩkũraga. No Ngai agĩgĩkĩra hinya. Gĩkĩũraga andũ aingĩ mũno. Afilisti. Afilisti. Afilisti rĩrĩa mataruaga. Ĩni. Matetigĩraga Ngai. Nĩguo. Gĩkĩũraga andũ aingĩ mũno. Ũyũ rĩ, ndekire maũndũ ta ũrĩa mũthamaki wa kĩmotho ekaga. Na nĩkĩo nake Ruto oka ndareka ũrĩa Uhuru ekaga. Aca. Ũyũ okire na hurumbarũ. Nĩguo. Agĩtwĩra ũhoro wa hurumbarũ. Akĩrehe ũgĩ wa hurumbarũ. Agĩcoka akĩrehe nyamũ ĩngĩ ĩtagwo bottom up. Bottom up. Nĩguo. Nĩkĩ kĩu we? Kwambatĩra kuma thĩ kwambatĩra ũguo. Ũngĩra ũtarĩrie wega ũngiuga nĩkĩ? Ndũngĩhota. Ndũngĩhota. Ndũngĩhota gũtarĩria. Tondũ ũyũ rĩ, nake ndegwathana ta ũrĩa ũrĩa athanire. Nĩguo. Ena ũgĩ ũngĩ. Hena nyamũ ĩngĩ arehire ĩtagwo Hustler Fund. Nĩkĩ kĩu? Nĩ mũkopo. Na nokĩo gĩatũmire tũkĩingĩrio kĩũndũ-inĩ kĩu, tũtoĩ nĩkĩ, tũgĩgĩtĩkĩra. Tondũ o mũthamaki okaga na ũgĩ wake. Nĩguo. O mũthamaki okaga na ũgĩ wake. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩngĩ ikinyu ti rĩa mũthamaki wa kĩmotho. Nĩguo. No kinya twĩtĩkĩre maũndũ marĩa mothe egwĩka. No ũyũ nake rĩ, ndegwathana na kwĩrwo. Nĩguo. Aca. Ũyũ arathana na kuga. Nĩwe ũrĩkaga maũndũ, nĩwe ũriugaga. Ti inyuĩ mũrĩthiaga kũmwĩra. Aca. Okay. Ĩ hau Bibilia-inĩ. Rĩu ũyũ ti ũrĩa atĩ mũrenaga atĩ Uhuru. Aca. Ũyũ ena ũgĩ wake. Nĩguo. Na tondũ ena rũhiũ rĩ, nĩ wega wĩmenyerere rũhiũ rwake rũtigagũteme. Nĩguo. Tondũ waikara ũru, nĩ rũgũgũtema. Waikara wega, rũkũrehe thayũ. Nĩguo. Nĩ rũgũtema mũndũ nĩkĩ? Arĩa othe megũkorwo magĩka ũru rĩ, matirĩ na mũnyaka. Na nĩkĩo ũrona kinya andũ aingĩ mabutĩtwo. Tondũ ũyũ ndaraikara thĩ, mwarĩrĩrie. Nĩguo. Nĩ we weka ũguo, ũkerwo nĩ gũthiĩ. Na nĩgetha wĩtĩkie rĩ, ĩ ti araugire mambo ni matatu. Jera, ama uhame Kenya, ama usafiri biguni. Nĩguo. Biguni gũtithiagwo mũndũ atakuĩte. Andũ nĩ manyitage wega. Na andũ matige kũhũthagia ciugo. Biguni gũtithiagwo mũndũ atakuĩte. Rũu nĩ rũhiũ. Nĩguo. Na mũndũ ũcio araria kũringana na ũrĩa Ngai arenda arie. Rĩu korwo andũ acio nĩ mahinyĩrĩirie andũ mũno, na mũthamaki ũrĩa warĩ ho nĩ ageremirwo gũteithũra bũrũri. Ũyũ nake oke. Nĩguo. Nĩgetha ateithũre aya marĩaga indo cia Wanjikũ rĩ. Hoka ũngĩamwĩra rĩu mambo ni matatu. Nĩguo. Kwenda biguni. Na ũmenye biguni. No kinya ũthire. Nĩma. Rĩu handũ haha. Nĩ tũhoe Ngai. Nĩ ũndũ wa mũthamaki ũrĩa twĩna? Twĩ nake. Twĩ nake. Ngai amũteithie. Tũmũhoere. Nĩguo. Tũhoere bũrũri witũ. Nĩguo. Nĩgetha Ngai amũhe ũgĩ ũkĩrĩte wa thamaki arĩa twanakorwo nao. Nĩguo. Nĩguo. Rĩu rĩ ta humbũria ibuku rĩu rĩa Thama. Thama. Amba ũthiĩ gũcokerithia maathani. Thoma gũcokerithia maathani. Aya, twĩgũcokerithia maathani woga cigana? 8. Kũrutia hau 2. Kũrutia 2. Haya. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũtongoria. Inyuĩ mũririkanage njĩra-inĩ ĩrĩa Ngai anatũtongoria. Nĩguo. Kwonoka thamaki aingĩ mũno na tũgetiria mathĩna marĩa manakorwo kuo. Toguo haha rĩ, ti ũũ egũtũma tuone Ngai witũ ta tũtiganĩirie. Nĩguo. Tũrĩte mathĩna maingĩ mũno. Tũhũrĩte kĩrĩio mũno. Nĩguo. Onawe mathĩna macio ũrona rĩ, ũguo ũrona ũhatĩrĩrĩkĩte mũno ũkaremwo kũrĩha nyũmba rĩ, nĩ ngwenda ũririkanage kũrĩa guothe Ngai anakũruta. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩakuĩrĩire nda ya maitũguo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũtino ũngĩagĩkire wa ngari, Ngai agĩkũhonokia. Nĩguo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩanyitirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo, Ngai agĩkũhonokia. Reke tũtigage kuonaga ta gũtarĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mathĩna. Haya, reke ndĩhacokere. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũtongoreirie mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie nĩguo akũgerie amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku kana hihi nĩ ũrĩmenyagĩrĩra maathani make kana aca. Nake agĩtũma wĩnyihie na akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo marĩ kĩndũ ũtamenyete kĩrĩa kĩo. Kĩrĩa kĩo. Ona kana mathoguo magakĩmenya nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo. Thank you. Nĩguo. Thiĩ Thaburi 106. Thaburi 106. Rĩu no igua. Aisiraeli maikarire werũ-inĩ mĩaka 40. Nĩguo. Makĩrĩa thĩna, magĩthiũrũrũka, magĩteceka. No Ngai ndarekire nguo ciao ituĩke. Nĩguo. Ndarekire iratũ ciao itarũke. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai araiga amegeragĩria kũu werũ-inĩ, amageragia kũu werũ-inĩ nĩgetha Ngai one kana no matirike ũhoro wa Ngai. Na nĩkĩo aramera haha atĩrĩrĩ, mumenye ndamũheaga irio, mũtoĩ kũrĩa ciaumaga, mũtoĩ kĩu kĩarĩ kĩ, ona maithe manyu matiamenyete nĩkĩ kĩu. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo makĩrĩa, mũndũ kĩrĩa eriragĩria kũrĩa, arĩa mana mau macamaga kĩrĩa arenda. Kũngĩgĩthaka na Ngai ũyũ, ndũngĩthaka nake. Na ndakũhoera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ririkanaga tu kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ona kwagĩa na moritũ, wone mũtũrĩre nĩ ũritũhire biũ, wĩhokage Ngai. No ũkorwo thĩna-inĩ waku nĩ Ngai ũrakũgeria, tondũ nĩ aiga atĩrĩrĩ, nĩ ageririe ciana cia Isiraeli nĩgetha amenye ngoro ciao ũrĩa ihana. Nĩguo. He na mũndũ ũigĩirwo ngari, he mũndũ ũigĩirwo mũciĩ mũnene mũno, he mũndũ ũigĩirwo mũthuri, tiga gũtinda ũkĩagana mũno kũrũra mũno, he mũndũ ũigĩirwo mũtumia mwega mũno, no we ũrenda kwagana, ũkĩgeria gũteng'era wone kana nĩ ũkwĩgwatĩra na ihenya. Eterera hĩndĩ ya Ngai ĩkinye, wĩgwatĩre kĩrĩa kĩrĩ kĩo kĩna kĩrathimo. Mũthuri wĩna kĩrathimo. Ũmũthĩ kinya kwĩ ahiki marateng'erania na athuri ene. Na nĩ ũramenya mũthuri ũyũ nĩ wene. Na ũrenda ũtigĩrĩre nĩ atiga mũtumia wake akũhikie. Nĩguo. Ona akũhikia rĩ, ũguo wekire rĩ, kaĩ caimũkĩre mũndũ ahandaga rĩ, no kĩo agethaga. Tigio agethaga. Nĩguo. Onawe ũguo ũreka ũcio, noguo agagwĩka. Ngai nĩ atũgeragia. Mũrimũ ũcio wĩnaguo ti wa gũkũnina, mũrimũ ũcio nĩ wa gũkũgeria, one kana no ũmũtiganĩrie, one kana no ũtige mahoya, one kana no ũtige gũthiĩ nyũmba ya Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mageretio caimo nĩ Ngai, ti caitani, nĩ Ngai. Matirathiĩ kanitha, mũruna Ngai ta matiganĩirie, makona manyũrũrie Ngai. Na rĩrĩa mũndũ aga gũthiĩ nyũmba ya Ngai, ũkoragwo ũkĩnyũrũria Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova, Ngai no kũmarekereria marekereirie. Nĩguo. Ũmũthĩ twĩna andũ mairĩte ngoro nĩ kiugo kĩa Jehova. Twĩna andũ kinya kiugo ta gĩkĩ heanĩte, no ũkuona mũndũ agĩkomenti hau gũtũnyarara. Nĩguo. Tondũ nĩ airire ngoro nĩ ciugo cia Jehova. Nake Ngai akũmũirĩra ngoro. Nake Ngai nĩ egũkũirĩra ngoro na nĩ egũkũrekereria. Na nĩ ũru mũno tondũ akũrekereria, egũkũrekereria kinya na rũciaro rwaku. Nĩguo. Cokererai Ngai. Amen. Ririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte. Wona twahoya rĩ, ĩtĩkia Ngai nĩ ekũigua. Nĩguo. Ĩtĩkia Ngai nĩ ekaga. Tia gũthiĩ kwa mũganga, tia gũthiĩ na mwarĩ wa nyũkwa. Kũrĩ andũ caimo ũmũthĩ ũyũ mararĩra, matunyĩtwo mĩgũnda nĩ ariũ a ithe. Nĩguo. Tondũ nĩ magĩteirwo na ciana. Nĩguo. Na ithe agĩtigaiga ciana ciakwa mangĩgacoka magaka harĩa, no nĩ waingatirwo. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, acio magũtunyire indo icio itikamagĩrĩra. Tondũ ona kĩrĩa nao magaĩte, matiũĩ ithe akĩrutĩte kũ. Matiũĩ arutĩte kũ. Matiũĩ akĩonete na njĩra. No marenda gũkĩhũthĩra ta moĩ tarĩ o ene kĩo. Nĩguo. Mũndũ ũcio athire ngarama. Isiraeli marĩire kĩndũ matamenyaga. Ona matiamenyaga nĩkĩ, no marĩaga na makahũna. Waikara wĩhokete Ngai, ũrĩrĩaga na ũkahũna. Arĩa mũgũthinĩkanĩtie, atumia ndigwa arĩa mararĩra, ngwenda kũmũmĩrĩria na gĩkĩ, ririkanagai kũrĩa Ngai wanyu amũrutĩte. Thoma Thaburi 106. Thaburi 106 kwambĩrĩria kĩ? 35. Thaburi 106 kwambĩrĩria 35. Oraini ĩyo ĩmwe. No rĩ, nĩ gwĩtukania metukanirie na ndũrĩrĩ. Nĩ gwĩtukania andũ metukanagia. Na makĩmenyeria maũndũ macio. Igwe. Ithuĩ no tũraruma mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩkĩ? Nĩguo. Tondũ nĩ twamenyerire kũrumaga thamaki. Nĩguo. Mũthamaki ũrĩa warĩ kuo ndarĩ ũndũ atuĩkire. Ona ũyũ ndarĩ ũndũ egũtuĩka. Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ ũndũ egũtuĩka. Tondũ nĩ twemenyeririe. Mathĩna mangĩ makoretwo na andũ nĩ kwĩmenyeria. Ũkemenyeria ta ũrĩa Sulaimani ekire. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ hau. Okay. Ĩno Sulaimani amenyeririe ũhoro wa hiki. Ĩĩ. Nĩgetha akorwo na atumia 1000. Ehe. Oho. Nĩ kwendendete ahiki mũno. Okay. Ĩĩ. Ehe. Na mũndũ nĩ aninagwo nĩ kĩrĩa endete. Ĩĩ nĩguo. Wĩ ũmenyerete kũruma mũthamaki. Mm. Wĩ ũmenyerete kũnyarara ndungata cia Ngai. Mm. Nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩroka. We kĩu wendete Na gĩkũnine. mũtungatĩri nĩ ũngĩareka athiange na mbere Ehe. haha njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Magĩtuĩka a gũtungatĩra mĩhianano Mm. ĩrĩa yacio ya ndũrĩrĩ. Ya ndũrĩrĩ. Nayo ĩgĩtuĩka mũtego wa kũmagwatia. Igue. Ĩni Mm. makarutagĩra ndaimono Mm. ariũ ao Mm. na aarĩ ao matuĩke kĩndũ gĩa gũcithĩnjĩra. Mm. Magagĩita thakame ĩrĩa ĩtehĩtie. Mm. Thakame o ĩyo ya ariũ Mm. o ao Mm. na ĩ no igua ũhoro. Reke ngwĩre. Mm. Makĩmenyeririe. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Mm. kinya thakame ĩtehĩtie rĩ, Nĩguo. mũndũ ũrenda gĩtĩ ũkũraga. Ĩĩ. Nĩ ũkũraga ũthire. simple. Na nĩ mũtongoria ũthiaga kanitha. Mm. Nĩ ũgũkũnina. Ehe. Nĩ ũgwethera mĩkora. Nĩguo. Ũmũthĩ andũ nĩ memenyeririe kũhagũrana itĩ-inĩ. Mm. Na nĩkĩo ũrona kwĩna andũ mataretigĩra. Nĩguo. Makĩmenyerire. Mm. Gwĩkaga mĩtugo ya ndũrĩrĩ. Nĩguo. Makĩmenyerire kũnyararithia Ngai. Mm. Ona Ngai amahete itĩ matiraiganĩra na iria menacio. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, Mm. kinya airĩtu ao Mm. magakinya handũ gũita thakame ĩtarĩ gĩtũmi. Makamaruta ta magongona. Makamarutaga ta magongona. Mm. Ũkaneanaga mwana waku. Mhm. Na to kwa ngoma. Ĩĩ. Gũkĩrĩ andũ kinya mũndũ ũraneana mwana wake kũ mũndũ rũme maceraga nake. Ĩĩ by the way. Eh, Ĩĩ. wako. Ehe. Ona gũkĩrĩ athuri. Akaheo mbia. Ĩni, kaheo mbia. Nĩguo. Ona gũkĩrĩ mũthuri ũrakoma na mwana wake. Yeah. Ĩĩ. Nĩguo Si wako nĩkĩ? wengi. Nĩguo nĩkĩ? Ĩĩ. He mwana wake. Yekenie. Nĩwe gwĩkenia nĩkĩ? Mm. Akĩriganĩirwo nĩ Ngai kũrĩa mũrutĩte. Nĩguo. Akĩriganĩirwo nĩ kĩrĩra kĩa Ngai. Ĩĩ. Arũmĩrĩra maũndũ ma ndũrĩrĩ. Mhm. Tukĩmenyeretie gwĩka Nĩguo. maũndũ. Ĩĩ nĩguo. Ona kĩrĩ kĩo bũrũri ũrahĩtũkia. Arũme Ĩĩ. mathiĩ mahikania kwa arũme. Ĩĩ nĩguo. Tũtara ithuĩ tũkĩirĩte ngoro nĩ Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Bũrũri ũyũ ũkĩrĩ mũthahu. Nĩguo. Atĩ Bũrũri nĩ arũme mũthahu. monanage na arũme. Ĩĩ. Ehe. Nĩ mũthahu. O maũndũ marĩa magirĩtio Bible-inĩ. Bible-inĩ ĩkarega. Nĩguo. Tũikarĩire bũrũri mũthahu. Nĩguo. Tũgatongorio nĩ andũ athahu. Mm. Tondũ no marahĩtũkia. Nĩguo. Ngai witũ akarakara. Mm. Akarekereria bũrũri. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩwe wĩna thĩna Ĩĩ. na bũrũri. Mũthamaki ndarĩ na thĩna na bũrũri. Mm. Aca. Ona ũrĩa warĩ kuo ndarĩ na thĩna na bũrũri. Nĩguo. Nĩ Ngai ũtũrekereirie nĩ tondũ wa mawaganu marĩa twĩkĩte. Ndũthome Thaburi 50. Ningĩ mũthenya ũrĩa ũkona mĩnyamaro. Igue Ngai nĩ aratũthaitha. Ngaĩra. Rĩrĩa ũkona mĩnyamaro. Ũmũthĩ ũyũ tũrakaĩra ũ? Atongoria. Tũrakaĩra atongoria. Tũtirakaĩra Ngai. Mm. Nĩ tuonete mĩnyamaro. Nĩguo. Ona rĩu kwĩ mũndũ wĩ gĩtando-inĩ na ndarĩ aragĩa na ihinda rĩa gũkaĩra Ngai. Atĩ hau atĩa? Tathoma. Arokaĩra o gavana wakwa oke amũrĩhĩre mbirũ. Ĩĩ. Ningĩ mũthenya ũrĩa ũkona mĩnyamaro. Ehe. Ngaĩra na nĩ ngagũthara harĩ harĩo Mm. nawe ũkĩngoce. Igue. Mm. Andũ akĩrĩ o maregete. Mm. Ngai ndarĩ na thĩna. Nĩguo. Ehe. Ithuĩ na ithuĩ tũregete kũmũkaĩra. Mm. Nineve Ngai akaĩirwo makĩigua. Nĩguo. Moridekai mehumbire nguo cia makũnia magĩkaĩra Ngai, Ngai akĩigua. Nĩguo. Mũthenya waku wa mĩnyamaro, Mm. moritũ marĩa ũrona me thĩinĩ wa bũrũri, Mm. ona rĩu tũrona kwĩna mbura ya El Nino. Nĩguo. Ngai araiga atĩrĩrĩ, Mm. ta ngaĩrai nĩgetha ndĩmũhonokie na Nĩguo. inyuĩ mũngoce. No rĩu nĩtũregete kũmũkaĩra. Ĩĩ nĩguo. Reke tũrĩkie na gũcokeria Mathani 28. Gũcokereria Mathani 28. Ĩĩ. 28 25. Andũ makĩregete gũkaĩra Ngai. Nĩguo. Ciana ikĩnyuire njohi biũ. Biũ. Simon reke ngwĩre andũ maregete gũkaĩra Ngai. Ĩĩ biũ. Mũndũ aroya mwana wake akamũtwara rihabu. Mm. Akarĩha 100,000. Mm. Ĩĩ. Handũ hakaĩre Ngai. Nĩguo. Handũ wĩ 100,000. Ĩĩ. Athiĩ amũrutĩre kĩgongona. Nĩguo. Aitware aige nĩ ndakĩra Ngai kĩgongona. Mhm. Nĩ ndagũra speaker 5 cia kanitha igũcage Nĩguo. ciaragĩrĩrie mwana wakwa. Okay. No rĩu kũrĩ andũ marathiĩ gũkaĩra Ngai nĩ rihabu. Ehe. Andũ na handũ makĩre Ngai kĩgongona. Handũ andũ mateithie Ngai na indo ciao. Ithiaga gũtungata mathibitarĩ marĩa manene. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Mũndũ arwara ndarĩ na ũndũ ũcio wa gũkaĩra Ngai. Mhm. Ehe. Okay. Agĩthikĩrĩria marega gũkaĩra Ngai. Ĩĩ. Marauga atĩa magũkaĩra Rĩu haha Ngai. nĩ marega gũkaĩra Ngai. Ĩni. Nake Jehova nĩ agakũhũrithia thũ ciaku. Ĩĩ. Akũhũrithie tũthi kahora tondũ nĩrĩo tũrathũkia narĩo. Ĩĩ. Tũrarĩkia narĩo. Ehe. Akũhũrithie thũ ciaku. Ehe. Thũ nĩ mũrimũ. Nĩguo. Thũ nĩ kwaga thayũ. Mm. Nĩ kwaga wĩra. Mhm. Nĩ kwaga gĩkeno. Mm. Nĩ ciana gũkũnyarira. Mhm. Ũthiĩ ũthirĩrĩkĩire Mhm. o gũthira biũ. Mhm. Ehe. Gũthiĩ ũgathiĩ na njĩra oro ĩmwe ũgĩciũkĩrĩra no rĩrĩ ũkagera njĩra mũgwanja ũgĩciũrĩra. Ũkĩũrĩra kĩ? Thũ ciaku. Rĩu ticio irahurunjwo ũhũrwo na cancer na njĩra mũgwanja. Harĩa tugaga atĩrĩrĩ, igoka na njĩra ĩmwe cihurunjwo na njĩra mũgwanja, ciũre na njĩra mũgwanja. Rĩu we nĩwe ũraciũrĩra na njĩra mũgwanja, na njĩra wĩ mũtukanĩre, wĩ kĩama kĩa Azimio ũgathiĩ kĩa UDA, ũkaima kũu ũgathiĩ kĩa Wiper tondũ gũtirĩ thayũ, ũkaima kĩa Wiper ũgacoka kĩa Azimio, ũkaima Azimio ũgacoka Jubilee, ũkaima Jubilee ũgathiĩ kĩa Mudavadi, nĩ gũteng'erio nĩ thũ. Na nĩ mũgacangio mabũrũri-inĩ mothe ma athamaki a gũkũ thĩ. Mũgacangio mabũrũri-inĩ mothe, mwagĩte thayũ, mũgerie gũthiĩ na nja kinya gwetha ũteithio, mũthiĩ gwetha mbia cia mathibitarĩ, mũgakora bũrũri ũcio naguo nĩ ũritũhire biũ. Nĩguo ha nĩ horu. Nakĩo kĩimba gĩaku gĩgatuĩka irio cia kũrĩagwo nĩ nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ, ona nyamũ ciothe cia gĩthaka cia gũkũ thĩ. Na hatikoneka mũndũ ona ũmwe wa gũcirira. Tigana ũhoro ũcio. Gũcirira tiga thiĩi. Hatirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkoneka. Gũtirĩ mũndũ ũkoneka. Ngai akeheria kinya mũndũ rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ. Ngai akume mũndũ wa gũkũhoyagĩra. Ngai akume mũndũ ũgĩthiĩ kũrarĩra. Mũndũ ũngĩ kuma na njĩra. Ngai akume arata. Ngai akume gwĩtĩkĩrĩka. Tondũ aiga nĩ hakaga mũndũ kinya wa kũriĩra nyamũ icio ikĩra kĩimba gĩaku. Nĩguo. Nĩ andũ aigana tuonete matetwo gĩthaka moragĩtwo? Nĩ aingĩ mũno. Si nĩ wengi? Ũrenda kuga atĩa? Jehova agakũhũra na mahũra marĩa ma Misiri na ironda njũru. Ironda. Na ũhere. Na ndũkahoneke, ndũkahona. Ningĩ Jehova akũhũre na ũgũrũki. Na ũtumumu. Thiĩ kahora we. Atĩa kũhũre na kĩ? Na ũgũrũki. Andũ nĩ magũrũkĩte no matithiĩte Mathare. Nĩwona mũndũ ũrakwĩra ũrume mũthamaki? Nĩwona mũndũ ũrakwĩra ruma Rigathĩ wa Gachagua? Mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki. Nĩ mũgũrũki tondũ arakwĩra ũguo he ũrĩa arenda. Na ũgwatwo nĩ kĩmako ngoro-inĩ yaku, ũguo atindagwo wĩ mũmaku. Ndũgeterere we ndũkũigua ũrĩa mekũmakio nĩ Rigathĩ. Mekũmakio. Tondũ rũhiũ rũtithakagwo naruo. Mamenye mũndũ ũcio aigĩtwo hau nĩ Ngai. Nĩ mathangire na Uhuru akĩmakirĩra. Aya arĩa mehotia gũgũkirĩra. Nĩguo. Nawe ũgathiĩ ũkĩhambatagĩria mũthenya barigici o ta ũrĩa mũndũ mũtumumu ahambatagĩria nduma-inĩ. Gũtirĩ biacara ĩkagĩra. Ndũkagacĩra. Ndũkagacĩra. Mĩthiĩre-inĩ yaku. Mĩthiĩre-inĩ yaku. No kũhinyĩrĩrio. Ũkahinyagĩrĩrio na ũtũre ũtahagwo indo hĩndĩ ciothe. Matahĩtwo biũ. Marũni nĩ Na gũtikoneka mũndũ wa gũkũhonokia. Kũgũra ũkagũra mũirĩtu no nĩ mũndũ ũngĩ ũgakoma nake. Matereba ma marori marĩa marĩ Uganda. Atumia ao mena andũ a nduthi. Mena andũ a baithikiri. Mena andũ a makara. Matirakirĩrĩria tondũ nĩ kũhũrwo. We nĩ wathiĩ wĩra no nĩ wairire ngoro nĩ ũhoro wa Ngai. Mũtumia waku wamũhikia na wamũgũra wa racia. Ahũthagĩrwo nĩ mũndũ wa Ahũthagĩrwo nĩ andũ angĩ. Mũndũ wa makara. Na we ũtwarithagia turera. Ahũthagĩrwo nĩ gĩtimani harĩa. Ningĩ wake nyũmba na ndũmĩtũre. Andũ makĩte nyũmba magekĩrwo guoya. Andũ makĩte nyũmba cikaga kũrĩka. Andũ makĩte nyũmba Ngai akamekĩra guoya monagwo mĩkora na maroho mangĩ maceraga kũu na indo ingĩ itũraga igambaga kũu. Wĩkĩrwo guoya nĩ tondũ nĩ wagire gũtĩĩa Ngai na indo ciaku. Atĩ ona ũngĩigua kĩgongona nĩ kĩrakũna, ndiraigua ũguo atĩ tondũ nĩ ndĩraka kĩgongona wake gĩkĩ. Atĩ no wage gwakĩra Ngai kĩgongona, no wake nyũmba ya mamirioni na mamirioni, no gũtirĩ handũ wonaga Ngai. Nĩguo. He handũ gwethaga ũndũ nĩ wagĩtwara mbere ngwendaga tũrĩkie handũ haugaga atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũthirĩrĩkĩire o gũthira na no hau ũrathoma. Aria tu thiĩ ngĩhethaga. Ona thiĩ ũthomete tondũ nĩndĩraigua tũrathiĩ. Ona ũhande mũgũnda wa mĩthabibũ na ndũrĩe maciaro maguo. Mararĩo nĩ kĩ thikũ ici? Ti njogu? Ĩĩ nĩ ma. Na nguo. Ticio irarĩa. Nĩguo. Na iria ingĩ ikomĩra mũgũnda. Na iria ingĩ aici magoka magakua. Ndũraiguire kũrĩa kũrairwo mbembe makũmbĩ? Nĩguo. Nĩ icio ũtukũ. Irathi ciothe. Mboga ndũraiguire ũrĩa kũrathire kinya ngũkũ. Ciũkaga cigathũkangio ciothe nĩ nyamũ. Ndũikũrũke harwai ũtukũ ũmwe nyũmba 200 irairwo ngũkũ ciothe. Na gũtirĩ mũndũ ũraiguire. Nĩguo. Rĩu borithi irarara nja ũtukũ na mũthenya. Ndegwa yaku ĩgathĩnjwo ũkĩyonagira na maitho maku. We ndegwa na githĩ na gũkũ Laikipia nĩ Subukia na gũkũ ng'ombe ciyagwo. Matirarĩithia igoka igakuo meroreire nĩguo na makaga mũmateithia na kwĩna thirikari tondũ matikayagĩra Ngai ũrĩa ũmateithagia na thigari ciũkaga aici marĩkia gũthiĩ aici nĩ maheagwo hinya. Ngai angĩenda ũnyarirwo nĩ mũici nĩ mĩmenyi. Yani ũngĩtunya Ngai indo ciake rĩ Ngai aheaga mũici hinya nĩguo na borithi itimũkoragĩrĩra. Aca ta njĩra atĩrĩrĩ Simon, ng'ombe 500 rĩ nĩ cindano kĩndũ gĩgũikio mũhuko. Acha kinya Ngai akaima thirikari hinya kwĩna ndege ĩngĩbuata ng'ombe icio no cikaga na cikaga no ikaga na ikaga nĩguo. Atĩ ndegwa yaku ĩgathĩnjwo ũkĩonaga na maitho maku no we mwene ndũkarũma nyama yayo ona atĩa. Ningĩ ũtunywo mũirĩtu waku ahike na rũracio ndũkarĩa akũrĩa ũtarĩ wa rũrĩa. Ningĩ ũtunywo ndigiri yaku na hinya ĩrĩ o hau mbere yaku na ndũcokerio. Ũgatunywo indo kĩa hinya. Ningĩ mbũri ciaku iheo thũ ciaku. Mĩcara tũtunyĩtwo kĩa hinya. Mbũri ciaku iheo thũ ciaku na nduone wa gũkũhonokia ũhoro-inĩ ũcio. Ariũ aku na airĩtu aku makaheo andũ a ndũrĩrĩ na maitho maku meonere. Mahũthagĩrwo nĩ jeci na gũkũ bara. Ũndũ ũcio makenagia jeci. Nĩ kĩguna jeci. Na mage hinya. Mage hinya. Nĩ ũndũ wa hau hakwaga hinya rĩ ũthaka wao ũthire mahũthĩro kinya ũthire nĩguo marĩa thaka ona mathomete mathirĩrĩkire kinya ũkoragia kaĩ ndekire Ngai atĩa. We nĩwe wahĩtirie tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩ na hinya wa kũmũhandĩra igongona rĩrĩa warĩ na hinya wa kũrũgama na kĩgongona kĩna ndwarũgamire. Ona nĩ ndungata wanyũrũririe mũno. Ona ta rĩu twĩna mahoya maya ndũngiuga no ndeithĩrĩrie kũgũra ngunia ndũngiuga no ndeithĩrĩrie kũrĩha macini ndũngiuga no ndeithĩrĩrie kũrĩha kĩwanja kĩu andũ magakaĩre Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ nũĩ gũkenia mwana waku na kĩrĩa gĩothe arenda. Ehe mage hinya nĩ ũndũ wa gũtũra macũthĩrĩirie mamerirĩirie na gũtikagĩa ũndũ ona ũmwe ũkahota gwĩka na hinya wa guoko gwaku. Maciaro ma mĩgũnda yaku ona ma mawĩra mothe marĩa ũkaruta makarĩo maninwo biũ nĩ rũrĩrĩ ũtoĩ nawe ũtũre o ũhinyagĩrĩrio na ũthahagĩrĩrio hĩndĩ ciothe nawe ũtuĩke o ta ũgũrũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa andũ makĩgũrũkĩte ũkĩonagĩra na maitho maku. Ndũrona bara andũ marathiĩ makĩyaragĩria magĩthũaga mũtwe kũhana mũndũ te mũgũrũki na ti kwenda. Na ibuku rĩu nĩ ũrĩendire mũno. Atĩ Jehova agakũhũra na mahũha moru ona magũrũ gũturaga magũrũ bila sababu kuma o ikinya na mũrimũ ndũkoneka rĩa kũgũrũ nginya o ruototia waregire kinya na gĩcunjĩ ũgĩtunya Ngai haha ũtũre ugaga haha kuma rĩa kũgũrũ-inĩ nginya haha rũa rwa mũtwe waku Mũtikahoneka. Ngai mũgathiĩ thibitarĩ na mũtikahonaga. Na nĩkĩo Saimo ta rĩu he mũtumia ũrokire Sunday. Nĩguo. Kũrarĩ Sunday kũrarĩ mweri ĩmwe na andũ marore page-inĩ yakwa. Nĩguo. Mũtumia ũcio okire na mũrimũ wa cancer. Okay. Agĩthiĩ thibitarĩ iria nene nene itegũtinda ngĩcigweta haha. Nĩguo. Akiuga athimwo ero athiĩte thibitarĩ inya na ero ena cancer. Nĩguo. Mũtumia ũcio oka kanitha-inĩ ndathomaga gwitũ nĩ arĩrire mũno. Muno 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 muno. Nĩguo. Na mũtumia ũcio rĩ nĩ ndamũhoire ndĩ na ruo mũno. Nĩguo. Na ngĩigua Ngai anjĩra cancer ĩyo nĩ yaitĩka. Sunday ĩno mweri ĩmwe. Nĩguo. Marore page-inĩ. Okĩte gũcokia ngatho. Arathire thibitarĩ icio ciothe. Arathimwo arerwo ndena cancer. Wow. Matigũkaĩra Ngai. Nĩguo. Andũ makĩrega gũkaĩra Ngai rĩ na kuona Ngai taikarire rĩ na kwaga kwĩhoka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa kũhoyagĩra rĩ wĩ ũkoragwo na hĩkĩkĩ thimu yaku wĩna atungatĩri 10 twendi nĩguo na tũkũrũ na hatirĩ no ũmwe ũkũhoyagĩra mũthĩnjĩri Ngai akuaga mũrigo wa mũndũ ahoyagĩra mũndũ kinya toro ũtekũmenya agakũhoera koguo ngaiga atĩrĩrĩ mahũra maya mothe tũrerĩrwo rĩ ti nyamũ irerĩrwo nĩ ithuĩ nĩguo na tũrerĩrwo mahũra maya twarega gũikara ta Ngai koguo no kinya twĩtĩkĩre gũikara ta Ngai nĩgetha kĩrĩa tũrenda Ngai atũhe airĩtu aitũ magĩe na riri mage kũhũthĩrwo mahike maigie mawĩra matume tuikarage na gĩkeno na ndĩ na ciana cia airĩtu tuikarage na gĩkeno nĩ tondũ wa airĩtu aitũ Magie na mĩciĩ mĩega. No rĩrĩa twarega Ngai ũyũ, twĩka maũndũ matagĩrĩire, twaruma mũthamaki, twaruma atongoria aitũ, tuko na shida sana. Tuombe Mungu sana atusaidie. Njue Ngai wa muoyo mũrathime na Ngai aromũteithia. Mũndũ wothe angĩkorwo na mũrimũ ta ũcio wagwetwo Bibilia-inĩ, ũngĩthiĩ ũthomete kinya mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũigua mĩrimũ ĩrĩa ĩtaragĩrio. Angĩkorwo wanakorwo na mũrimũ kana wĩ njĩra kana wanakorwo ho, Ngai arokũhonia na akũiguĩre tha. Kumagia no ũmũthĩ rũgamaga na wĩra wa Ngai ũtekwenda kũmenya atĩ ũguo weka, ũtekwenda gũkinyĩra ciathi gwĩka atĩa, wĩtuaga nĩ Ngai wahe. O ũrĩa ũmenyaga atĩ ũhothaga mũhothi na Ngai ndarĩ atwarĩrwo mũhothi, nowe ũrutaga ũĩ nĩ Ngai wahe, nayo ndungata ĩyo ĩgathiĩ ĩgathũngũthia gĩcunjĩ kĩu harĩ Ngai, gĩgatuĩka kĩrathimo harĩ we. Nĩ hoete na andũ mena cancer makahona, rĩu nĩ marakinyĩra 7. Nĩ hoete na andũ mena cukari ũgathira. Nĩ hoete na andũ mena cira mũnene mũno, macira marĩa manene magathira. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ Ngai anjĩrire nĩ ngahoyagĩra andũ, na nĩkĩo tũhoete kinya na andũ mate maratathi makagĩa. Ngai anjĩrire ndahingũra kĩgongona nĩ agatũmaga andũ ndĩmahoyagĩre makahona kinya mĩrimũ ĩremete thibitarĩ. We tiga gũikara na mũrimũ waku mũciĩ, ũka kanitha-inĩ. Ũka kanitha-inĩ wĩtĩkie Ngai nĩ ekaga. Ndeheirwo andũ hau kinya andũ agũrũki tũkahoya. Ndeheirwo kinya mũndũ akuanĩirwo ũguo ategũthiĩ tũkahoya agathiĩ. Arĩa manarora page yakwa. Koguo njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. We ũngĩenda gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wa, ũngĩenda nduĩke mũthĩnjĩri Ngai waku, ngũhoyagĩre. Na niĩ woka kũrĩ niĩ, ndũgoke kũnengere ndeto cia mũtungatĩri ũngĩ, tondũ niĩ ndiendaga ndeto icio. Nyendaga ũgoka ũkanjĩra thĩna waku, ũkwenda atĩa, tũhoye atĩa, na niĩ ũrĩa Ngai ekũndeithia ngwĩre tũhoe, nake Ngai akũhonie na akũninĩre mathĩna. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Marĩtwa makwa nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wakorwo woka, njĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Ũngĩenda kũnyita, ngoragwo harĩa Nyamakĩma mũthenya wa Wednesday, building ĩtagwo Moroline House. Ũngĩambata kũu igũrũ ngoroba ya mũico nĩ ũkũnyona o mũrango oro ũcio, ti mwandĩke namba, o hau nĩ ũkũnyona. Mũthenya wa Sunday kanitha ĩ harĩa OTC harĩa stage-inĩ ya Murang'a nĩho tũkoragwo. Wĩ hau nĩ ũkuona kanitha mũnene wĩna hema. Naguo mũthenya wa Friday ngoragwo kũrĩa bypass kũrĩa tũraka kanitha, tũraka kĩgongona kĩnene mũno kĩrĩa Ngai aigire atĩ nĩwe ũgwĩthurĩra andũ arĩa megwaka, na kwĩna andũ aingĩ mũno magĩakĩte na makahonio nĩ Ngai, makaheo thayũ. Angĩ kinya Simon Ngai amahonetie makahota gũthiĩ mabũrũri ma nanja, manageria mĩaka na mĩaka. Mũndũ akaiga niĩ ndoka kũgeria mana kĩgongona gĩkĩ, Ngai akahingũra njĩra tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩa mũgambo. Kũrĩ ciana hoete nacio itũmĩtwo nĩ andũ me mabũrũri ma nanja na nĩ icenjetie. Ti ũtiro ũtwara mwana rehab. Mbia icio ũngĩtwara rehab, akĩra Ngai kĩgongona. Kana ũgũre speaker ĩmwe ya ciringi ya ngiri 65. Ũmĩtware kĩgongona-inĩ, ĩinage ĩkaruruma. Kana speaker igĩrĩ, ũcige kũu ikaina irurumage. Wone gĩkeno kĩrĩa andũ makenaga kũu, Ngai agĩkĩrehe mũciĩ waku. Wone ũndũ ũguo kũhunjagio, mũndũ akahonoka, wone Ngai akĩrehe kĩhonia kĩa mũciĩ waku. Koguo njuge Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332. 0723 006 332. Marĩtwa ma M-Pesa rĩ, nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩtũma kĩndũ gĩake, tondũ kwĩ mũndũ ũtũmaga wĩna nja agekĩra rĩtwa Reverend Maina wa OTC cikaga gũthi. Njĩtagwo Wilson Muthondu Ilungu. Na ũngĩtũma namba-inĩ ĩyo rĩngĩ nĩ koragwo rĩngĩ gathĩna, ũgakora rĩngĩ na kũu nja ndiĩ nĩkĩ gwĩkaga, rĩngĩ ciatũmwo ikaga gũthiĩ. No ngũnengere account yakwa na nĩ 247 247. Account number ya gwĩtia wĩkĩre 0723 006 332. Paybill 247 247, account number nĩ namba yakwa. Ũngĩbatara hũrĩra thimũ, ũngĩenda nduĩke mũthĩnjĩri Ngai waku hũrĩra thimũ na ũnjethe na kũhũrĩra na WhatsApp na hũre ĩno ĩngĩ ya kawaida, nĩ tũkwaranĩria. Okorwo wĩ bũrũri wa nanja nyendaga kũhũrĩrwo na WhatsApp, na ũngĩhũra njage kuoya ndakora ndĩ mũhunjia ũrĩa ũcokaga kũhũrĩra mũndũ thimũ. No wanjetha na message nĩ ũgũikara mũno tondũ ngoragwo na andũ 6,000 arĩa ngoragwo nao. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na Simon ndingĩriganĩrwo gũcokeria andũ maratũrĩhithirie cuma cia kanitha. Cuma icio irenda o 1,100,000 na ngiri 100. Na nĩ kũrĩ andũ marecokanĩrĩirie ũguo mararuta ngiri 400. Ĩndĩ arĩ haha ngiuga nĩ twakombeirwo cuma nĩ mũhĩndĩ. Na andũ maracokanĩrĩra ũguo arĩa athure nĩ Ngai mararĩha 400,000. Na twarĩha 400,000 rĩ, iratigara 600,000. Nake mũhĩndĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, kanitha ndĩkarũgame. Ngai arĩirie kinya mũhĩndĩ. Ta imagine harĩa hunjagĩria Saimo taũni hetwo nĩ mũhĩndĩ. Nĩ ma nĩ njũĩ ũguo. Kanitha-inĩ cuma ndaheo nĩ mũhĩndĩ na ngomberwo nĩ mũhĩndĩ. Rĩu kinya aratwĩra ona mabati rĩ, oyai nĩ mũkũndĩha. Rĩu kinya kanitha nĩ tũragitire. Na inyuĩ ũndũ ũrĩa ngũmwĩhoya, mũtikaire ngoro nĩ gwakĩra Jehova kĩgongona. Onokorwo wanaruta, nĩ kũrĩ ũngĩ wĩna huo tarĩ aruta na ndakaruta. We thi na mbere na gũtũteithĩrĩria, twake kĩgongona kĩu kĩrĩke. Mabati nĩ mararĩkire gwĩkĩra, no mũtikareke mũhĩndĩ oke gũtwĩra mabati mau nĩ make ambũre kanitha. Na mwĩhoya na Ngai nyihĩte mũno, niĩ ndikwĩraga mathĩna makwa, ngwĩraga mathĩna marĩa makoragwo nyũmba ya Ngai. Tũteithĩrĩrie na Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega, na kĩrathimo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa kĩrogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barikiweni sana. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime mũno, na niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ kumania na hau. God bless you so much and we love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega, na nĩ ndĩmũtĩĩte na nĩ ndĩmwendete mũno. Bye.